Kindiki ni mwana wa nyumba itu tho itu ni William Ruto Kindiki ni kuhuthirwo arahuthirwo ni tole musinga woyagwo ukahuthirwo urue moko-ini ma njakara so mundu gwitwo Professor Kindiki ri ni rithathi jaga muno ya ruriri ingituhotanira mbara-ini no thaici i moko-ini ma njakara iria njakara yo ni William Ruto ikahuthira mwana witu uria gutagiriire no Kindiki no njamba itu na no thenge itu igicego tungicomora i moko-ini maitu hindi yo na irore mbara njaga muno ndikanwanyita so twina chance o yothe one twathie ni gikura tuna chance ya utongoria bururi u 2027 and another time twathie ni mundu mwega uguo muragweta na ndigwiciria Gikuyu-ini kwina mundu utigarite muru gukira William Ruto ona tungicagura tuhingite maitho Gikuyu-ini tutingigwa moko-ini ma mundu muru Gikuyu-ini gukira mundu ugitwo William Ruto so kana ni twa Kindiki kana ni twa Ndindi Nyoro kana ni twa Rigathi wa Gachagua kana ni twa Maina Njenga kana ni twa Kalonzo whoever togea thini wa ruriri twatuke president ndagikorwo ena geji ya uru na ya waganu na ya marakara na ya uru ukira William Ruto so tunatonga muingi gikura na njamba cia gwika atia cia gu present hari oguo oni ngiciriria muno ngirora gabere muno ngirora uhoro ucio wote tiri ndarora wega muno ri mundu gwitwo Maina Njenga ri muico ni magoka kunyithana mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua no akenda jeshi igutwarana nake muno guku kirima-ini na ndarora wega uguo nginya Kalonzo okire hau uguo awa marua na andu acio othe mokite oteti ngona yari o njira ya guka kuonania Gikuyu ki hamwe. Yes, geithika muno mwira rwitũ okuria guothe uri na ni twoka muthenya ungi na twaguo rakiona haha muthi tukiri aingi ni twoka nigetha tukorwo tukiaraniria maundu maria mathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya ma uteti na uria maundu marakigario nigetha tukorwo tugithomithania na tukorwo tukimenya nigetha tugaikare thutha tutigwo thutha tumenye thaici cia wa Gachagua kinyite ku bururi urathi atia na mbere guguthi atia tondu ni igua muteti no ta murathi not a prophet ni mamenyaga uria kurego gukorwo gugithii hau gabere hau mbere koguo muteti na prophet ni murathi matiko matiganite na kunene nikio muthenya umuthi tukite haha nigetha tukorwo tukinorana tukorwo tugithikiriria na toguo yake na tukiri na heshimiwa mehani megukorwo makigweta maritwa mao no na mategwetete maritwa na itendanengera muruna wakwa nyambe ngumenyithie twi guku kundu gwitagwo ta Homeland Garden ha ni Kimbo na guku kwina facilities mwanya na ciana ungienda gwika graduation kwina nyumba cia gukoma kwina twanja twa guthakira guku uguo tuguo ni kundu kwega muno kundu kuhoreru na ko wi hau no wende gukorwo gwika guku uguo namba ciao ni ici ci ha uguo no ukorwo kimakinyira na namba icio na njambe njoke ngumenyithie uhoro wa kambuni ingi ugikorwo ni urabata indo ciothe cia nyumba home appliances kana electronics ta TVs ni kundu tikungi ni kuria kwa Just Save Electronics and Home Appliances na nikuo guku t-shirt ino njikirite ona kuona umahurire namba yao ni 0720616098 ni ukorwo kireherwo kindu kiria giothe urabatara o haria hothe ori kana macerere kuria Utawala kana kuria Ruiru Kihunguro na ni ukorwo kiona indo wenda thani ikombe iciko ciothe cikuria kwa Just Save Electronics and Home Appliances nyite muruna wakwa ugeni nake amugeithie na no gutunyitira ageni itu wa muthenya umuthi ugeni ngatho cia mwanya erori twagicamania o ringi ndimurikani twakirio ha giikaro-ini na nitwagicoka o ringi na nimurakiona umuthi baithe twina muheshimiwa mweru tuga no nginya tukamurehera andu different na ho tukiri na muheshimiwa KK haha uguo nake no to mucokio ringi tondu mugaga nimurekera kumuthikiriria muno na ithuĩ uria mwagitwira toguo tugikorwo tugika nie nditagwo DPP handu-ini ha Akihuthira TV na twina chuma moto hamwe na Gikuyu Nation tutathiete muno ndakenda tugikorwo tuki introduce ageni aitu tukwanjiriria uyu ni mwenyeji reke twanjiririe mugeni mheshimiwa kijana msafi geithia andu aya no kimere kuria ukiumite thank you muno mwiroreri wa Gikuyu Star na Chimamoto Media na Gikuyu Nation tukimunyitwo gene thini wa direct ino njitagwo mheshimiwa kijana msafi ndio chairman wa movement etagwo New Gema Young Leaders Movement ni tondu wa gukerora maundu ma nyumba ito ya Gema maikare makiri na andu maragira maikare mena andu maramatetera no muthi tukiri guku niguo tukirunga igiri tukimwire kuria bururi rorete na maundu mothe ti maikairi atia na tukumirira ku na tukarikia atia. Yes, thank you very much. Riu reke tugeithio ni muheshimiwa KK kiere kene thi mwenyewe. Ni thengio reke njoe kamweke gaka kugeithia mwiroreri wothe uratwirorera ndimwire ha maritwa njitagwo Kiari Kenneth kana KK
anyumite mwena wa Kiambu kundu gwitagwo Rari kundi kwa mucie na nigikenete muno guka haha niguo tuthie na mbere gukiaraniria na eroreiria aitu na tukorwo tugikimohigia maundu maria magikoretwo makiumira na apart from that nigikoragwo ngirugamira gikundi gitagwo matunda mazuri ni gikundi kia mbeu njithi tondu nio itugi citu cia bururi na itugi cia guku gwitu Mount Kenya na apart from that ngiuga the climate activists koguo ni ngoragwo ngirwirira maundu ma environment na maundu ta macio na nigenete muno ni gugikinya guku muthenya wa umuthi. Yes. Thank you very much. Na muthenya wa umuthi tugiukite nigetha tugikorwo tukiarĩrĩria maundu maria maragithii na mbere bururi-ini kana haria rais tukinyete ta bururi na ngenda twanjĩrĩrie no nyende twambĩrĩrie na mheshimiwa Isaac kijana msafi uyu ni mheshimiwa njui muno no akuma kuria guo Kakuzi no akirugama kuria witeithie na no egutwira kana no arakirugama kana ni agitigite kurugama na ararugama gitikiriku kana ni aragicenjirie mheshimiwa no nyende wambe utaririe andu bururi tha ici twi ha no nyende wambe witamburukie mwena waku tanaingira mwena wa bururi. Ndikire muteti athatha ni gukorwo gitongoria gikundi kia New Gema Young Leaders Movement the international chairman ndikire muteti ni ndarugamite giti kia MC kuria wodi ya witeithie Juja constituency Kiambu county na ni kuri kuraga biacara no gwitu mucie ni kuria Kakuzi Mitubiri ward thiini wa constituency ya Gatanga Murang'a county ku ni kuo mucie ni kuo njiaritwo na ngakirerwo na no turagikigeria gukorora maundu ma bururi na tondu andu othe ni itu ndi Juja ni nguhota gutetera muikari wa Kirima na nikio twokire na idea tukiuga reke tuthondeke movement ya New Gema niguo ndi Juja kana wewe na Ikuru na uria ngi Eldoret na uria ngi nake Lamu na ke uria ngi Emiru Tharakanithi na uria ngi akorwe kuya Njiri ni tukuhota gukorwo tuituge cia nyumba ino itu ya Gema na tukorwo tugitetera andu aitu niguo tondu bururi wa Gema ni munene muno ri o kuria tunyaganyite o mundu akihura biacara ciake na akira family yake na eka maundu make ri akaiguaga ni maruri ritu ni ruri njamba iria cihota kwaria ikararama maundu maitu makarorwo na nyumba itu ikaheo gitio na nikio twathondekire movement iyo niguo tweherie limitation tondu gukorwo twina county 10 cia Mugikuyu ri nyumba itu nene muno ni tunyaganyite bururi-ini wothe wa Kenya na koguo muthi twi haha thiini wa county ya Kiambu maundu maria tukwaria mege nyumba itu tugutetera mundu wi Lamu wa nyumba ino itu tutetera mundu wi Tharakanithi mundu wi Naikuru mundu wi Nyandarua mundu wi Eldoret no na nginya mundu wi diaspora tondu ndiracokire kuona kuria US twina andu mekuwa rurero rwitu na ndiramakire muno tondu ndionire nginya gwi kundu mararithia mburi makiendagira ni America uguo Matio hana jamu riu tu ya Mothe TV ni ya Chimamoto na Kikuyu Star na Nation Media tugutetera tutetere nginya andu aitu aria mekuria diaspora ona meku maiguage ni maburi witu kana rureri tu na njamba cireka atia iraria nyumba itu kana yo gitio and therefore nikio tu ha Mothe niguo tukira andu aitu maundu maya ma deputy president ura magithi na mbere kuria magoti-ini na future ya uteti wa nyumba ya Mugikuyu currently wiha na tugwikata niguo tucokie rwi Mucoro. Good. Na riu ri tutathiete muno kaira tuingire uhoro wigie bururi ri ndenda ndimucokie thutha hanini uhoro wigie kuria Dumberi Stadium ngwihoka o mundu ni aragikionire uria maundu maragiikarire hi ino yahota gukorwo ni movement imwe igwikorwo kigia bururi uyu muno tondu turakionire mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Maina Njenga baba yao arakire kou hihi ri movement ino ri yahota gukorwo na different thiini wa siasa cia Mount Kenya na bururi mugima tukwanjia na mheshimiwa KK nima ni kurari na uhoro ucio wa gukorwo ni kurari na birthday ya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni ratabanirio igongona-ini rirari kuo ria muini uikaine guku Gikuyu-ini gitu na ni ndireroreirie undu ucio na ndari kuu nanie ni ndonire na ngikiona uria Maina Njenga okire na gikiaria hau na ngigimuthikiriria na ona itana kinya he uria kana nyambie no ria ugite ne ugire ati aria mamutwaraga igoti-ini nio me igoti-ini tha ici na nie ndeciria muno ngiona arariria Gachagua indirectly na ngeciria nie mwenyewe ngiona ni makinyitanite na Wanguku ni manyitanite na Kalonzo na nguga undu uria bari hau no uhoro woteti tondu gwiciria kiria meraga mundu gwitwo Kalonzo ona ithu twina ki twina say
na andu ni maratuthikiria Gachagua ni aregire gututhikiriria kindu kiria kiagite guku gwitu Mount Kenya muno ni urumwe na kwaga kuu kwa urumwe kuu ni kuo riu urona everything has a repercussion na undu wothe ni ukaa na casualties na casualty imwe ndironire niyo tondu riria Maina Njenga gukiumiria kari ciugo ta icio na agakionania ati akakunie Kalonzo ukinifuata ni tukuhota guthie nawe na ni nguhota gutwara gukirima-ini no nawe na ngiigua magweta hau ati Kalonzo agikoya thirikari ni akamuhe gite kia minister ake wango kwa gikiumira na kiama giake taga TND akiuga ati kiama kiu nikio gigagikorwo niwo gukorwo party leader mundu gwitwo Maina Njenga na ngiciria muno ngiciria ringi marenda guki form coalition na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka tondu Kalonzo Musyoka ni agerete go form coalition na mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni gukoretwo na undu ucio muno no ni ngiciriria muno ngirora gabere muno ngirora uhoro ucio wote tire ndarora wega muno ri mundu gwitwo Maina Njenga ri muico ni magoka kunyithana mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua no akenda jeshi igutwarana nake muno guku kirima-ini na ndarora wega uguo nginya Kalonzo okire hau uguo awa marua na andu acio othe mokite oteti ngona yari o njira ya guka kuonania Gikuyu ki hamwe na njira imwe iria magire ku Gachagua ndagwetirwo muno tondu ndaiguite ateti ake aria makifuata Gachagua mari moke ta wa Mucomba ona gwiciria senator wa Kiambu ni ari kuu no agicoka gutuika wa kuma riria ikiguire ground iria ikuo ni irahura munene wao no ndaiciria muno ri ngona no harigia na unity iyo tondu niguo andu aya mahote kurua na mundu gwitwo mahote gukorwo makirehe unity nene guku gwitu kirima-ini no muhaka ma form a coalition ono ko mago form kiama kiria gigufeva othe hamwe tondu undu umwe Ruto endaga na niguo ngukwira ni endaga tugayukano na niguo ni tugayakanite tondu ungithie riu urore mwena wa Miru tha ici uthi Miru tha ici matingienda kuigua uhoro wa Gachagua tha ici nwanyita omoe ni Kindiki nwanyita na ni marauga ithuĩ twita nyumba ya gema ni turenda ona ithuĩ tuiguikane ona ithuĩ no tu represent andu handu na mundu uria turenda tu represent ni mundu gwitwo Kindiki tondu gukiuma 1963 kwaria mari gutire mumiru uri waheo gitete gia president kana deputy president kana muebu na nikio muebu na mumiru mara gayukano na Mugikuyu tondu marero Mugikuyu no turite kite atia ahetwo nene haha mbere no tukirora ri o ta uri ndamwirire last time Mugikuyu no first born na maita maingi maundu maria maingi ma kimuci mekagwo ni first born ona gwakinya niki kana kiona kwanyure kwagia na gathina ukora first born no wamba kwirwo koguo first born ni kuga atia Gikuyu kina numbers nene muno na tore ndakwirire hindi wengi mundu gwitwo William Ruto ni mundu mucori muno politically na ni amenyire wega akimenya nie ndigukua na Gikuyu tondu riria kurokire uhoro wa broad based government uhoro wa Raila Odinga kuingira thirikari-ini tondu Ruto ndarenda mundu ukuinterfere muno na maundu maria we areka ri akiona the only thing I can do ni kwamba kugayukania Gikuyu na Gikuyu reke njuge guku kwagema ni tugayukanite andu no mauge mlima ijaguzwa no mauge maundu maingi but kuongea ukweli na hau hamulima ujaguzwa niho ngukwiraga kiria ndirakwira hena gitumi ati mundu gwitwo Gachagua ni akahota kunyitana na Maina Njenga tondu Gachagua ni arenda mundu ungihota kumumobilize andu angenda gwika maandamano make ni akwenda mundu ungimwikira maundu macio na the voice of Maina Njenga might be the voice of Rigathi Gachagua in a way no umenye undu ungi ni ati Ruto ahiti kirie kire kinene muno ni kwamba kugayukania kirima giki tondu ogo riu ni tuge for example Gachagua ni maga kuiguithania na nacio Wanguku Wanguku ni ma form coalition yao na Kalonzo na ni mathie Gachagua nake ni yoka na kiama giake ni anjia kwari horo wa kiama giake Miru na Ebu ni mehera ni mathie na Ruto tondu menye 2027 makerwo ihe mundu wanyu no etugwika atia tukunengera gite gikia deputy no ni ngiona na ngiaria politically speaking ndirona haria mundu gwitwo William Ruto na haha ni ogwira our Meru friends and our Meru brothers mutigetikire kuhenio
gutire hindi Ruto akoya mundu ugwitwo Kindiki atuke deputy wake 2027 okoni agakorwo akirugama president hindi yo tondu kwaria ma gitumi kiria ndirakwira tha ici Ruto kiria arendaga ogikuyu kigayukanu acoke koguo ndaganakorwo hena ihinda iritu riake tondu nona gikuyu no muhaka gikarugamia president wao uguo ringi Rigathi ahota kuhonoka kuria igoti-ini ni akarugamia president nwanyita aya Kalonzo nioka nima hura collaboration na mundu ungi ni arira kura guku Mount Kenya mwena wa Meru naguo ni wahenio ta ringi ni gugufomo tondu undu uria ndirona ugiuka riu guka recently ni horo wa BBI ni kuigua BBI yoka tondu ni tuwi wega biu na ni tuwi mundu ugwitwa Raila Odinga ndakahituka giti kia AU that one is guaranteed na agacoka guku na tondu Ruto ndakenda mundu ukenda gukorwo akimwikirira hia utongoria-ini wake agaform BBI immediately niguo he mundu ugwitwo ona ni gukoretwo na that discussion ona nonete speaker uria wiho Wetangura uria wari giti kia mbere kuhagura Gachagua onake ni kuhagurwo arenda kuhagu na no akuhagurwo hau that one is not a hidden agenda no akuhagurwo ni kirenda kuhe mundu wetagwo Tiende Omolo niguo Raila riu ni ingiritie maguru mothe meri thirikari-ini na nikio urenda kurehe BBI niguo we akaheo prime minister nona na vice deputy prime minister ihano kuria ringi kundu gugwitwo Meru wanyita iheo Kindiki no deputy president ndikaheo mundu wa guku Mount Kenya ikaheo mwena uria wa mundu gwitwo no igwe kiheo mundu ta Joho no igwe indo ta icio ikihappen tondu thirikari iyo igakorwo ya mwena uria Ruto arona no ahote gwika atia kuhota giti kiu na agayukanitie Gikuyu ni aramenya wega that is the place where he will be able to gather more votes na agayukania votes cia guku Gikuyu-ini no akahota gutuhota na njira nene muno koguo icio ndirona ni areka campaign cia keru tha ici nyingi aracika Githumo guku Gikuyu-ini ndangihitia kuranga tondu guku Gikuyu-ini ndigwiciria he handu tha ici Ruto angika rari kwaca thutha wa impeachment ino ya Rigathi wa Gachagua it seems gutire Mugikuyu riu tha ici ukienda guthikiriria Ruto riu andu ni mamenyete ni kuhenio mahenirio okire na Bible akiingira kanitha-ini citu agituhenia na kundu mundu ahenagirio na ihenya ni kanitha no ungithio hunjirio ndagika nini urari na thina ngoro-ini undu urakuite muritu no uheane kiria giothe uma nakio muhuko unengere muhunjia koguo na muhunjia agiuka na mundu akwire mundu ni mwega na ni arahota gukuruta mbeca muhuko ndigukuhenia no ukumwitikia na that is the way tariu ri kwaria mari we ne tondu ni wiroragira news we mutabania ri hindi ya campaign cia Ruto ri cia 2022 ri kuma hindi ya mahitanie na mundu gwitwo Uhuru na ku 2019-2018 ri Ruto aratura kanitha cia Mount Kenya ni uri wa muona kanitha na ku Rift Valley ndarathia na ku aratura guku Mount Kenya ndia mbere ndironire Ruto athie kanitha guthoma na ku kwa ndiramuonire muthenya uria arathie na ku gwetagwo Waraiboni Moiben arari Moiben for the first time arathie guthoma kanitha na ku aratura guku Mount Kenya oyaga Bible akimwiraga ati uria ageka na ageka koguo ni ndirenda njuhigie Mugikuyu ndimwire undu uria turagererio tha ici no akugayukanio na andu aria matumiritwo no atongoria itu tondu na atongoria itu ni mendire mbeca muno tondu mbeca nicio itumagirwo mundu akagurwo ona we ni uiguite makiuga wega ukaigua senator akiandika ginya Facebook-ini yake twarihagwo milioni 8 anga milioni 10 ukaigua mubunge agoka akarugama akauga niguo tuhitukie finance bill ni twaheirwo milioni cigana iyo riu ni witagwo ni mele form kindu gitagwo system anaigua horo wa state capture na deep state riu ici formagwo guo tondu deep state ino ni ya kuriha igakura we ndakuheire milioni 8 urarega gwika uria ndirakwirire niki you see koguo our executive our registrator is under capture already ni capturetwo riu ndingihota ku represent andu wega na kitumi gia gu capture ni riri ni mundu ahote kuma control akamera ni ngukuhe mbeca cia development mundu uria handu arore constitution uria yugite uria agereire gukorwo ki represent andu ri agafuata mundu na tondu we ena ambitions yake na manifesto yake ri akona handu hena mbeca ndingirega tondu ni ngahota kurehe maendeleo witu mheshimiwa reke twambe tuigue nake mheshimiwa kijana msafi we mheshimiwa nawe ni urakioneire kuria ndikika kuringana nawe politically urona ta group yo uguo irari hari uguo ri
ina handu ithiete kana no manegene utanari ndenda wariririe riu macio maundu macio ma kuu uguo Maina Njenga marathiete kuu na mundu witagwo ta Kalonzo ndenda maundu ma ndenda wariririe ni utwire Kalonzo hihi ni ekugurika guku Mount Kenya tondu uria uronekana ni Kalonzo riu arageria kwendio ni Waititu na uguo riu maranyitania nginya Maina Njenga na otoguo hayo kuga akwaririria horo wa Ruto uguo mutongoria wa president uria okire makanitha-ini na nginya Mount Kenya makiuga matire na kingpin makiuga kingpin wa thaa ici ni Ruto na makiruga nginya Uhuru na makiuga matire na kingpin ungi kingpin ni Ruto riu no twende tutaririe thaa ici Mount Kenya kwina kingpin kana gutire kana kingpin ni Rigathi kana kingpin ni Maina Njenga uguo thaa ici maragijita macio ni maundu maria ndenda wambe wariririe na wega twambiririe na kuga nyumba na rika itiumanagwo na tucoke tuge nayo ngari hetagwo ni mundu na muthoniwe kuga nyumba na rika itiumanagwo ni kuga angikorwo turi a miaka imwe nawe ona ingithamira America nawe uthie Japan twakwa turi a rika riri gutiri hindi ugoka ukorwo ni wangira miaka for as long as twaciaritwo hindi imwe uguo niguo nyumba ihana rimwe andu ni maraihanagiriria muno no angikorwo muri a nyumba imwe status quo yo nginya thi gathira yo ndiri gacenjia na koguo Maina Njenga he hindi arakoretwo statement yake aragetie kwaria ndarambite na statement irari njega muno tondu ni makoretwo magikania kahinda kariho na Rigathi wa Gachagua hindi ria gwatuikaga Gachagua ni arokira andu akaiga mundu no otonga gikundi kia mungiki na gukorwo kwina macira magoti ni magomire Maina Njenga hindi yo gutiari kwega muno ni mahaneta magikeneria ciugo no riu tondu nyumba na rika itiumanagwo ri nyumba bara ya itura ingiambiriria muhiriga nduruaga muhiriga wa baa gucoka na thutha mukamba mukaiga bara cia nyukando mwambe murwe bara ya itura cia nyunu murika atia na ngwiciria Maina Njenga ni muthuri mugo noguo niguo aronire arona anaikorwo mundu twanakorwo tugikaneria miario bara iria tugumeire twita nyumba ri ni bara ya bururi tondu kabira iria ingi irokerie na mahiu na ndatona na mabanga na mathanwa marathie kuria bunge cieri marahura mwana witu koguo reke twambe tuige bara citu kiando cia nyumba twambe tuhimbirie mwana witu twambe turwe na thu citu tondu thundire guku gwitu thwe kuria nja na arekire ta mundu mugi kuga ithwe turenda Rigathi wa Gachagua magoti-ini aheo kigoto giake ona korwo ni akainuka ri reke ndakanaingatwo na njuguma reke akaingatwo na kihoto kia watho na igoti ri muthikiririe icio nicio ciugo cirari cia Maina kuria Dumberi ciege Rigathi wa Gachagua na ni arekire wega ni gutheria uguo twambe tuige riu maundu maitu ma nyumba kando twambe tucokanire turwe ya muhiriga hau ni arekire wega ohoro uyu mai na Kalonzo kuria na kuratuika kwena TND na Maina ona no aheo waziri magikoya thirikari mwaka uyu kiambiriria ri ni gwaikarirwo thi na gwaikara thi gwatuikire riu ngari hitagwo ni mundu na muthoniwe na gwituika aikamba ni andu aitu na twathi historically ya Mugikuyu ri tukiona ona muiritu umwe wa Mugikuyu ri ahikirio ni muikamba kuma haria kihumo-ini uguo tukiona andu aya they our cousins na ria gwatuikire aikamba ni cousin aitu ri no kiuteti ni turanagwo maita maingi tondu hindi ciothe kura maikagia kuria karia-ini hindi ciothe maikagia kuria karia-ini kuma 2013 ria muico mundu witwo Kalonzo maruta ira na Kibaki ria Kibaki airitaire akihuruka kuma hindi yo kura cia muikamba ithia karia-ini na riu twaikara ni turonire ihia ndwa ni andu aitu they are our immediate neighbors na historically when we track the history ya Mugikuyu actually they are our cousins na Rigathi wa Gachagua ciugo icio ni aciaririe angikorwo no muririkana hindi imwe erega guka kanitha kuria mwena wa Ruto bypass kanitha umwe witagwo wa JCM utongoragio ni mundu witagwo Bishop Ben hindi ria atuagwo bishop igongona riu ni riagemete ni Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka mena Eugene mari ku igongona riu na for the first time in the public kuni ku Rigathi wa Gachagua ariirie tondu Kalonzo ari kuo akiuga na nyinyi sasa Kalonzo tukiwaona nyinyi historically nyinyi ni watu wetu actually you are our cousins na sioni vita kubwa tuko nayo kati yetu na nyinyi ambao ni ya kisiasa na sasa mahali imefika kwani kuna shida mkirudi nyumbani tushikane sasa hizo zile sigwa cia Rigathi na Kalonzo rĩrĩa arugamire akiuga atiriri Gema Association G ilikuwa inasimamia Gikuyu E ilikuwa inasimamia Embu M ilikuwa inasimamia Meru na E ilikuwa inasimamia A ilikuwa inasimamia association akasema sisi kama Wakamba tumejadiliana ya kwamba hiyo association muondoe hiyo A isimamie Akamba kwa hivyo hii Gema
tukue sisi kama jamii wa Kamba tumerudi mahali ambapo tulikuwa wakati wa kina Michuki, wakati wa kina Njenga Karume. Icio ciarĩ ciugo cia mũndũ wĩtwo Kalonzo Musyoka. Naria na Rigathi naona nake nĩ akĩaria. Rĩu gũkĩhana na bara rĩ gũtirĩ tondũ andũ aya historically rĩ ona ko matire matũthura mĩaka kuma 2013 rĩ tutirĩ twakona mwaki mũnene kana bara cia kĩũteti na andũ megwĩtwo Ikamba ona kura ciao maikia kũrĩa nĩ tũkoragwo tũrona thao tondũ tũikaranaga nao nĩ tũhikanĩtie na moigwa historically they are our cousins. Koguo gũkĩhana officially mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ ta confirm atĩrĩrĩ rĩu kĩũteti rĩ andũ aitũ aya Ikamba rĩ nĩ twacokanwo na Kalonzo to nĩ ũkoragwo na mũthegi wa andũ arĩa na akĩagi confirm gĩkaro okĩwo kiuga atĩrĩrĩ twacokanwo tondũ mwaka ũyũ kĩambia ndamwĩra athuri nĩ maikarire thĩ athuri akora Ikamba na athuri a Gikuyu makiuga rĩhĩ nĩ tũcokanwo kĩũteti andũ atũ macoke thĩ wa association na hau nĩho nginya gĩkundi kĩrĩa nĩ ndongoragia gĩtagwo New Gema Young Leaders Movement hau nĩho gĩaciarirwo na tukiuga na ithuĩ rĩ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa andũ aitũ our cousins a Ikamba mbeũ njĩthĩ ya kũrĩa kwa atongoria maraimĩra rĩ tũmaike thĩinĩ wa New Gema Movement makorwo me thĩinĩ niguo tukorwo tukiaria kĩndũ kĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũgĩũkaine ta Kalonzo rĩu thaa ici no athurwo nĩ inya nĩ Gĩkũyũ president. Mũndũ ũgĩũkaine ta Kalonzo gatagatĩ gaitũ nake mĩgĩko yothe nĩ tũreheririe. Angĩũka aikare na ithuĩ twaranĩrie twĩ ta nyũmba ĩmwe rĩu nĩ twatwĩkire mũhĩrĩga ũmwe ithuothe rĩ nĩ tũkũrania atĩ twĩna Kalonzo haha twĩna Rigathi haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Munya haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro twĩna Senator Methu mukwenda tuthondeke thirikari hana atia na future ya uteti wa mwena uyu ri mukwenda hana atia na nĩ wega ririkane tondu he senator araririe kugu gwetwo senator wa Mbua senator wa kũrĩa ya Kitui ni araririe kũrĩa Dumberi na senator ucio no erigite kwaria na kwaja hĩndĩ ĩyo aririe thĩinĩ wa parliament kũrĩa senate akiuga atĩrĩrĩ na hii mlima tunasema isiguzwe sauti yetu kama Kamba tumeongeza hapo mlima isiguzwe na sababu tunasema mlima isiguzwe it is because si mnasema kuna mlima kuna Mount Kenya na kuna Mount Kenya East. Hata sisi tuko Mount Kenya South sasa. Ya? So natuambia na confirm onaonea kirima no rumemwe na wa South memwe na wa South. Memwe no ge wa kirima. Mani kirima ini ona ma confirm yogo. Riu kirima ni kirane hire utira kirahana ati Mount Kenya riu ati turaigana o county 10. Riu kirima ni kirane hire tondu twina nginya Mount Kenya South. Ere riu niyo andu aitwa Ikamba aria mena county 3. Uguo tukiaria mlima isiguzwe turaiga mlima isiguzwe tondu tuikarite thiini wa gicigo kimwe gia bururi wa Kenya tukomeire county 13 uguo tukomeire county 13 ri na county cia Kenya ni 47 no na twi handu hakuhi turorete nuthu uguo kirima ni kinene tondu andu aitu ni marakingirire na ona makingiraga ri hekigo wa Juria my brother wa Juria horo wa twina muthegi wa Uhuru twina Rigathi wa Gachagua twina Maina Njenga no kingpin wikarite twina Ruto twina Ruto ni gwatuikite niwe kiria niwe by default niwe riu watuika kingpin wa Mount Kenya na reke njuge Mũgĩkũyũ kiria kite mũkũnda rio hinga na Mũgĩkũyũ enda ni enda na amena ni amena na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ nĩ onaga ta feature bũrũri mũno ĩgĩkorwo ĩjega moko-inĩ ma William Ruto na nĩkĩo mokire makĩmũhĩmbĩria makĩririkana karũgano ga 2009 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto mena Uhuru wa Kenyatta marĩ Hĩgi nĩ gũtuĩkaga mũndũ ũcio nĩ arũgamie na rũrĩrĩ rwitũ mũno na agĩsupport Uhuru wa Kenyatta nĩguo Uhuru wa Kenyatta atuĩke president mĩaka 10 kaũndũ kau nĩko gatũmaga Mũgĩkũyũ ahane ta ekuga rĩu na Ruto no mwana witũ na nĩ mwarĩrĩria witũ na nĩwe tũkũrekura unconditionally handũ ha kũrĩha thirĩ no rĩu thaa ici maũndũ nĩ mathiĩte magacenjia tondũ no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria na Karima wana rumone nyokari ndũngĩcoka rita rĩake rĩ mũndũ mũgĩ ndagĩka ĩno tũraria Mũgĩkũyũ nĩ acokerete na njĩra nene mũno necokera akauga atĩrĩrĩ kagutui ka mũciĩ rĩ nĩ mahĩtia mũno hĩndĩ ĩngĩ gũkana haka mũgeni na William Ruto agaikio nja aikio nja rĩ Mũgĩkũyũ akaiga ĩhĩ mũthamaki witũ warĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ ndatũhenirie tondu maũndũ marĩa mothe atwĩrire ta mũnabii kana mũndũ wa rũrĩrĩ rĩ maũndũ macio mothe nĩmo mahanĩke nĩmo mahingĩte na mothe nĩ tũramona Mũgĩkũyũ akaiga ĩhĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta arĩ mũthamaki na arĩ mũndũ mũgĩ wa rũrĩrĩ watũnagĩra kũraihu ũcio nĩwe tũĩ mũthamaki witũ tugacoka oho rĩ twaingĩra thĩinĩ wa mũtaratara kana hierarchy ya ũteti rĩ kwa ihinda rĩrĩ Uhuru nĩ aritaĩte wĩra wa thirikari tukaiga mũndũ ũrĩa senior most politician thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ nĩ Rigathi wa Gachagua nĩ tondũ na kĩwatho ndakĩrĩ arakĩhagũrwo ũguo no wikarire gĩtĩ kĩrĩkũ kĩa deputy president tukaiga thaa ici rĩ twĩta rũrĩrĩ twĩna andũ erĩ twĩna mũthegi wa Uhuru wa Kenyatta
uria no muthamaki wa ruriri na twaingira mwena wa githirikari ri tuna muthegi ungi wa mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua uria no the senior most politician as per the current status quo tugakiuga atiri ta ndogi akirima mundu gwitwa Uhuru wa Kenyatta ri muthegi wake niguo rugamite wa uthamaki na Rigathi wa Gachagua nake akinya haria Uhuru wa Kenyatta riri muthegi wake wote tinaguo ukamba ugakoma muthegi wa Uhuru wa Kenyatta ri ugakorwo niguo reka atia niguo we iguru uguo thaici gutiri na confusion it is very clear in our minds utaruriri atiriri mundu gwitwa Uhuru wa Kenyatta ri muthegi wa ruriri ri ndari aratunyo ni mundu na ndari a hand over o haria ahereirwo kuria Mucoro wa Nyagathanga ni ya mundu gwitwa Micuki ri muthegi ucio ari onaguo no akiutetiri wa tongoria ri thaici ri wina Rigathi tondu okire mundu senior most thiini wa githirikari uguo tuna mithegi ri thiini wa nyumba itu na kiu ni kirathimo na gutibatie uko kwina mbara hindi tutarahotete gutaukwo uguo ni kwaina friction Rigathi akareria mwena uria atari na ugi Uhuru akareria mwena uria ena marakara no ni harakinyire handu nundu wa kwaria muno ri andu aitu marohiga Rigathi wa Gachagua iga atiri iturwagira ki tukiri andu oru muno no tuhoenetio muno ati ni no nugame mwena uyu nume Uhuru wa Kenyatta mwena uria na akiuga ni hera mehia macio na akiuga ndagetikira hindi ingi mundu no mwa nyumba itu akarugama erekerie Uhuru wa Kenyatta ciugo njuru cia kumwagira gitio kana cia kumuruma araiga bara ni athira Uhuru ni muthamaki witu ni ndi rungu rwake muthegi wake warugama wako kagwa thi ndu no na taraugi uguo ni gukorwo ni rakorirwo ni gutindikwo muno gitumi kia ugi uguo ri gwiciria gutire wirire gagethie tagicoka gitumi kia ugi uguo ri ni tondu maundu maria Uhuru wa Kenyatta eta muthamaki na mundu mugwa ruriri mugi atukaniria gitwira mwagera gacira kau ri ni mugekora gatura kahana no na mukerira tutanathie muno ri ni turekoria gatura kau Rigathi wa Gachagua eta mwana witu o Mugikuyu ri araririkana na he ciugo ciaritio na maundu ma turagerera ri ni maria tweritwo kirimu kingi ura njira na kimenye ni kiurite njira na githi na mbere na kugera njira oro iyo kiu ni kirimu gitari kiugi no kirimu kiugi ni kiria riri muthenya uria wa realize ni mane njurite njira ri ni gucokia ucokagia ukahunduka ugathi gwetha njira iria yo noguo niguo Rigathi arekire arekora gatura orite njira o karia kanetio ni mundu gwitwa Uhuru wa Kenyatta arona handu hathi na mbere na kurana ni njurite already ri ndigicokera mucii ngere andu itu atiriri he handu twahitirie na mundu uria ndena uru na ithue ni tumwire sorry tukimuherere na tumwire tutigacokera hindi ingi na kawaida mundu anahera ri ona tungithie nginya Bibilia-ini ri tungithie nginya tukieni kwa kirira gia thuya kiama kia mari hindi o yothe mundu anoya moko akahera ri mundu ucio ni arekagirwo na hii ngorie by chance kungigituika guke kiundu Rigathi wa Gachagua akiuga ni agakirugama giti kia president 2027 hii by chance hii no ahote kuhura Ruto no nyende ucokanirie na riri ni ona gathuka kuratuika ati Mount Kenya guikara ta miaka 56 itari ona president yuki no utaririe kuringana na analyst cia kure ona cia kiari kene thine uko gitwe cia keri no ko gitutariria uhoro ucio ringi ni wama kana we kuringana na predictions cia kure ni ona kai Mount Kenya tukagia giti gia president kuya giti gia president na ihenya no hana tagi hubwo wega atuike president mundu kuga Mugikuyu akona giti thwa miaka 50 that person must be a prophet of doom na afatie kuiginwo with totality tondu gitumine giki thiini wa bururi wa Kenya ithabu ria Ngai ni ithu aingi kuingiha twathie thiini wa census twathie thiini wa kura Mugikuyu niwe muingi thiini wa bururi wa Kenya na democracy ya bururi yugaga atiriri president ni gwethane ndafatie gukorwo wa kabira fulani afatie guthurwo ni ya Kenya bora kinye kindu gitagwo 50+1 out of the casted votes koguo hatire handu katiba iragirie Mugikuyu kana mundu waku magema thiko ici tuhuthagira gema tondu no kana twaingihire riu nginya ikamba metha-ini witu hatire handu katiba yugite mundu waku maruri rwagema ndangitongoria bururi miaka 500 kana miaka 1000 hatire handu katiba igiritie ona ngithurwo maita milioni 1 bora twathi thiini wa githurano ri akagatha kindu gitagwo 50+1 out of the casted vote thiini wa presidential na toko ucio niguo prescription ya watho ri uguo niguo kiuga atiriri Mugikuyu ri kana agema ri muikabato ni arokire nyumba itu iranene hari ndekeno twari twina kura milioni 8
tondu ria tureheretie aikamba ri ruri rwage maturakorwo na kura milioni cigana milioni 6 muikamba kazini itu nake nero kina kura ciake milioni cigana milioni 2 twina milioni 8 ndagika eno Kalonzo mena mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua mangirugama haria na mundu gwitwa president Uhuru na Maina Njenga njamba icio citu Kalonzo kena njamba cia mwena uria na ithu twina njamba cia mwena uyu ri nyumba eno yagema twina kura milioni 8 twina kura milioni 8 ri ithuno kiria kirari ho ri president acagurwo na kura milioni 7 uguo ni kuga tungithie githurano-ini ri tugacinda na kura milioni 1 uria ugakora na baigiri agakorwo cinditwo na kura milioni 1 angikorwo tugakorwo twigema versus andu a Coast andu a kuria North Eastern andu a kuria Nyanza andu a kuria Rift Valley kabira ici ingi ciothe cinginyitana nyumba yage matunyitane ri twakona milioni 8 o makona milioni 7 kiria gigatuma tutigathamake tukona gite gia president kioki hatiurukagire tona gite gia president ningi ona tigani andu itu maraga ugiri gukorwo wina ndrume nyingi gicego kimwe ri ti kirumi ni kirathimo ndubatie gukorwo wina kiaga ona wasiwasi ugithi kuhoya uteithio turi tondu wina ndrume wina ndrume kana wina thenge igana rimwe gicege kumwe nginya ni igakirwa turi arathime ati umuthi uyu ni twaiga twina Rigathi wa Gachagua twina Uhuru wa Kenyatta Kalonzo nake nioka twina mundu gwitwo Munya twina mundu gwitwo Ndindi Nyoro ya twina mundu gwitwo Senator Methu twina njamba njugi njamba cina meciria mega irarahuka twina mundu gwitwo Gathani wa Mucamba ngatha ya ruriri tutibatie ukorwo twina wasiwasi kiu ni kirathimo ukorwo twina njamba nyingi uguo niguo atiriri themo mucinga wina rirathi nyingi themo uguikara mathaa maingi bara-ini ungikahotwo so ithu tutamugi ku bara yote tiri ni tuyarire kumirwa na tukumirwa tondu mucinga witu wina rithathi matangihota kunina ona mangirenga Rigathi wa Gachagua maguru uguo mareciritie tugucokonya nyumba thutha tucomore njamba ingi ona Kindiki marahura ri na ni wega theria ha nyumba itu thikiririe ri thoi itu twita nyumba ya gemari ti Professor Kindiki ni mwana wa nyumba itu thoi itu ni William Ruto Kindiki ni kuhuthirwo arahuthirwo ni toria mucinga woyagwo ukahuthirwo urue moko-ini ma njakara so mundu gwitwo Professor Kindiki ri ni rithathi njega muno ya ruriri ingituhotanira bara-ini no thaici i moko-ini ma njakara iria njakara yo niyo William Ruto ikahuthira mwana witu uria gutagiriire no Kindiki no njamba itu na no thenge itu igicego tungicomora i moko-ini maitu hindi yo na irore bara njega muno ikanwanyita so twina chance o yothe one twathie ni gikura tuna chance ya utongoria bururi u 2027 and another time twathie ni mundu mwega uguo muragweta na ndigwiciria Gikuyu-ini kwina mundu utigarite muru gukira William Ruto ona tungicagura tuhingite maitho Gikuyu-ini tutingigwa moko-ini ma mundu muru Gikuyu-ini gukira mundu ugwitwo William Ruto so kana ni twa Kindiki kana ni twa Ndindi Nyoro kana ni twa Rigathi wa Gachagua kana ni twa Maina Njenga kana ni twa Kalonzo whoever together thiini wa ruriri twatuke president ndangikorwo ena ngeji ya uru na ya waganu na ya marakara na ya uru ukira William Ruto so tunatonga muingi gikura na njamba cia gwika atia cia gu present hari oguo yes gatombe tuigue kuma gwikiaria kene akairaritie tuigirite kwi mweshimiwa jambe ndirikanie erode yitu turagithie na mbere na ndereti na ndi maririkanie uhoro wigie justice niwe gatukagithia tukimohigithagia tondu turorete musimu by the wa Christmas ni niguo magikorwo magikunda tumaye andu magutwo justice ni magikwendagiria indo nyingi electronics home appliances na mikondoro na indo icio ciothe no ngenda kumakinyira no mahurire thimu iria ni 0720 616 098 na ni magikorwo magigwikira delivery all over the country koguo ri tuthie na mbere nawe tambo twire kana uguo mweshimwa kijana msafi akikiuga kana uhoro ucio ni uraunyita guoko kana nyumba twi handu hega utwire kana nima ati uguo tungiingira githurano riu twi Mount Kenya na Eastern ikamba na Eastern Mount Kenya na Eastern kana no tutobore Rift Valley tutobore Nyanza tutobore Coastal tutobore yenere giothe ya bururi riu macio ngiuga riri hakwa na ti kuhura muheshimiwa macio ni meririria mangoro ya mundu wothe na uria wothe ithu tungienda twita nyumba ya gema ni urumwe na urumwe noguo ngihota kurehe kiroto kiu kihinge na gutire kindu kingituma tuhote gukorwo tugiathana hatari na urumwe na ngwiciria ucio niguo iyo niyo thui twiria yani mundu gwitwo William Ruto amitumirite yuke itathu hari ithui atugayukanie niguo ndu ucio raigwa muheshimiwa akiuga haha ndukanahanike na nikio raigwa nginya aria andu ta Joho makiuga riria Ruto he ka tape keho Joho arauga ati Ruto riria koya
giti agatumira Gachagua na agacoka mutware njera ndiuka ni ukonete na acokia thane miaka mingi muno we ni wonete ginya direct ikoretwo ku Senate iratuika maretu ati matire direct ini yo na matumirite o mundu ugwitwo Kimani wa Icung'wa makauga ati he direct iroka na akauga ati that one cannot happen in this country no muteti yoka na njira yo kamuhenia ati kamuhenia ati 7 years term limit cannot happen ukamaka ukirete rucini uthomete ngathiti the term limit has been added to 7 years na in fact ono horo wigi impeachment ono guo wajirio uguo na itero no kaigua ginya magitetera Gachagua hari no ni maramenya uria mamubangire na makauga matingi muiga one nyamu ino ya kiria ya 7 years term limit it can be there no uria mweshimi uga haha auga atiriri to very strong na we have the numbers na that is our strength and it is a weakness in the other way round tondu ni gukora iyo niyo njira itu iria gituma tuingire power ini no yo gituma bado tuikare tutari power ini yo na tha ici tukiaria maari ni matwina njamba cia ruriri iratutetera wega kuria mbere no thina uria wiho reke ngwire he thina umwe nyitaga Mugikuyu maita maingi tondu taru ni tuwe mundu ta Maina Njenga for example ungirora ungicoka na thutha urore hindi ya Moi nio maturire matumiritwo kurehe githigitho guku Gikuyu-ini na gikundi kiari kioru muno gietagwo Mungiki na gikundi kiu kiarehetwo niguo kiagithie Mugikuyu thayu na gitiarehetwo ni mundu ungi kiarehetwo ni thirikari iria yari kuo ya Moi ona tha ici ndungimenya kana no undu tocio bangi tondu kwiragwo gikura choki nguonimo ona tarigi no twicirie Maina Njenga ni mandaigwe aria ciugo njega muno cia urumwe na cia kuga nyumba ikaraga i hamwe na maundu macio mothe no ndungimenya kana power yake rauma he nyumba kana rauma he muthamaki ona tari urarikia hau Maina Njenga by the kurigana na twana mona maita maingire wona ndari akorwo mwena wa andu Mount Kenya muno nginya usiasa wake ukora maita maingi support mwena wa Raila nginya taru na matire ona tigana 2022 oni that nita mekimwe na Uhuru matire mako makiona na ruheni na Uhuru na matire mako ne matata marenda na Uhuru uguo hihi nona kama Maina Njenga magiko makinyitana na mundu ta Gachagua hihi nginya kuringana na uguo ringi Gachagua rakioneka tondu taru nginya no igire wa nguku uri ugira kuria twi kuria Dumberi atene oririe Gachagua wahura nake waruma nake ugacoka uteterwo nu wa mabatara akiuga uguo nitoguo kunda kuga uhoro ucio wa Mungiki gutiraiga ati acio ni Mungiki no kuringana uguo wa nguku ugire ri ni ngireta kuma anake ndu anake ona niyo magine ithu tugitagwo Mungiki ithu anake no ithuĩ twĩtagwo guo ithuĩ nĩ ithuĩ anake tugitagwo Mungiki na niguo wa nguku akorirwo akiuria atiriri akiuria na atene akoretwo akiuria Gachagua atiriri waruma anake ugateterwo nu riu tha ici ni ukuona ta Maina Njenga agĩkorwo agĩtetera mundu ta Rigathi Gachagua tukirora history yake ya thutha-ini reke itanaona bakuhutia history yake no njuge atiriri kwa ihinda riri uria araririe araugire atiriri no ende nyumba igie na urumwe iyo ni miario yake na arauga we kuringana na uguo ndonire mena Kalonzo ri hau no hode hato magwire atiriri ndirona tari ho Gachagua akingirira nona na hau niho ringi a promise to akerwo atiri umenye twingira thiga yona no tukuhe gite kiake kia minister it's about interest he interest area we arona toko interest yake maita maingi ari mbeca toko he mbeca akiheagwo ni utongoria uria wari kuo nona no akona rita riri no nyende ona ni kuingira thirikari-ini nduke mutongoria ndongoria andu akwa no anyita koguo ri no akorwo ararora in two directions no akorwo ararora na direction iyo akorwo ni agusupport Gachagua na ni makunyitana tondu we ni agikoragwo maita maingi jeshi kimuma thutha na njira nene muno tondu kindu kimwe reke ngwire kiagaga thiini wa guku gwitu Mount Kenya maita maingi atongoria aria tuthuraga ringi ni mathiaga makariganirwo na ihenya muno ni uraririkana mwaka muthiru ni waririkana atongoria nginya ni manyitanire na makihura anake muno riria Maina Njenga atukire wa kumira kwaria na agituka gukirwo ati akenji kuga anake acio ni Mungiki na maundu macio mothe agitengerio muno ni atongoria Mount Kenya gukirio na gukigia na nginya bitika nyingi muno koguo ri itangikorwo ringi ndaratumirwo ni utongoria uria wikuo toria hindi ya Moi kwari ndirona
no akorwo na interest tofauti akorwo no ende onake gukorwo agiathana thirikari-ini agikorwo na interest teo no gukorwo kwina kamweke gake ga gukorwo makinyitana na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na makorwo makirehe unity nene muno guku Mount Kenya no urariganirwo kwina njamba ingi ci mwena-ini wa William Ruto na njamba iria iho ni urakiona yes akimanio icio no ko ni mahuritwo muno guku andu aria othe maraingirire maranyitire guoko kuna Gachagua maguru na gukorwo makimweheria giti-ini ni aingi muno na magikoretwo makionwo na uhoro cio woria wa okorwo Gikuyu no gikare ihinda-ini muno gitonete wathani in a way no ituike possible okorwo no twage kindu gigwitwo urumwe ungiaga ona tuthie tuge twina ikamba tondu tari uri kiuge Kalonzo ni arugama president mundu ugwitwo Rigathi ni arugama president tutikona giti kiu wona na kuria andu ngita Kindiki ni maingirio thirikari-ini ya William Ruto gutire hindi tugaheka atia tukahota kugia na numbers iyo raigwe kigwetwo haha koguo that is the trick they are using tondu o mundu wothe na kiroto giake na mundu wothe tari ungirora hindi ya mo ugicoka na thutha uthio history-ini itu hindi ya Matiba na mundu ugwitwo Kibaki noguo Moi atu divide na kwa ihinda inene muno ona ungiire kura cia Kibaki onganiririe na cia Matiba cituranirwo guo ni ciingiha gukira ciao cia Moi koguo even now is the same trick arenda gutumira na akamenya wega ona kiria areka kinene muno arenda yongerere miaka iyo niguo athane ihinda inene na reke ngwire ndugathake tutangimenyerera na tutige gwitia atu ni undu wa numbers iria tuli nacio tungithaka no tukore nginya Ruto ucio agitwatha miaka makiria 20 ngai ndagitike ona no ni no ati ngai ndagitike ona Uhuru ri aririe ri andu maugire atiriri ati uguo Uhuru arauga matia muthikagiriria mari na funjo nene muno ona thaici kingwire no agigwitikania nanie no umenye nyamu na 7 years term limit yareho umenye miaka eno 5 Ruto akoretwo president ndekamba kororwo riu kanjia ringi gugikamanisha ni aruru 7 years ningi aruru 7 years wongera na this 5 years agakorwo rutite miaka igana ni 20 retiguo ni 20 years na no ukore Ruto akiruru for those 20 years na reke ngwire kaundu karia keho ni ati oko nyumba eno ya gema ndi kumenya na ihenya ikare thi na ihenya gikundi kia muthuri to uyu kionekane gigia bata na mugikwitikire gwitikira na itikire kuhiga tuke tutige kugia na tugege metirwo tukunia na agakunda gutume tutige kugia na tugege tu turathie kuria mundu athia nengerwo tu pesa akariganirwo ni uria oi agatinda akiruma nginya munene wao onawe ndungigia bio thio karume baba nto ni muthini mundu ni endaga akagia na gitio ona na undu wa keri uri ingiuga ni ati umenye uguo riu thirikari irenda kweheri mundu ta Gachagua umenye siasa ni ikoragwo igibatara mbeca nyingi muno no ngirora tukiaria mari na ti kuhura ni ndirahura mundu ri ni ngiaria mani hakwa ndirona Kalonzo tena that muscle ona niguo ngwenda gukuria financially ona ti financially nginya megutha make kwanja watara Kalonzo he hindi Kalonzo okoe mundu Gikuyu ingi tigari ngiaria kuriganirwo na ihenya Kalonzo hindi akoretwo akihura Gikuyu muno agako ni aronania ukabira wake live and direct ona hindi ni ukurikana hindi ya journalist wetagwo Muriithi akiuga your names has betrayed you na Gikuyu giko ni kiamena Kalonzo na njira nene muno ni ona kahi Kalonzo na megutha macio ni ona kahi gwitikirwo ni Gikuyu oho tutukanie na Maina Njenga Muriithi ni mekunyitana na Rigathi Maina Njenga ringi tiga mbeu njithiri tondu no mnya no ngikirite video ndiragithoma comment iria andu magika magitariria hau tondu hena nginya marakombia makaiga andu a Maina Njenga kaba ningi Ruto ucio mamenete ati makaiga andu a Maina Njenga kaba ningi Ruto ni ona kama ona Maina Njenga kaya no ndu angi ukaiguithia ringi atumia kana andu na ati makoti ni metikira ati Maina Njenga ni mamuigua ati ni akwa giikia thari kana mundu utari ta Kalonzo ni akwa giikia thari guku Mount Kenya tondu ona ta mundu ta Kalonzo akiaria nginya ta kuria rona andu gutiri ati andu tigaringi aria magiukite na rona andu ba muroro u reke nyambi na hau ha Kalonzo njuge atiriri he undu muthuri augire wa bata muno kijana Musafi auga ati andu ni mohanagira
na nĩ mona tũngĩrora thutha-inĩ ũcio rĩ he maũndũ nginya onake Rigathĩ wa Gachagua ekire makũruma Uhuru na nĩ agĩthĩte akahoya mũhera Kalonzo onake agĩkĩona he handũ ahĩtĩirie Mũgĩkũyũ kĩahoe mũhera rĩ no oherwo tondũ we ekaga na interest he kĩndũ gĩtagwo political interest arĩ na interest ciake agĩka ũguo ekaga no angĩkorwo rĩu interest yake ĩrĩa nene nĩ gũkũ Mount Kenya na nĩkuo arona kũngĩhota kũmũhe ũtongoria ũrĩa endaga no mũhaka ũkenyihie na ahoe mũhera ũndũ wa kerĩ rĩu nĩ ũcio wa Maina Njenga mũndũ gwĩtwo Maina Njenga rĩ nĩma nĩo megĩtuĩkaga marĩ na gĩkundi kĩu gĩtagwo Mũngĩkĩ onawe mwenye nĩ arĩtie ndeto icio cikũu online na hĩndĩ ĩyo ngũkiuga ndarĩ o mũnini no nĩ ngĩthomete history ona ngakĩmenya ũrĩa kwarĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Maina Njenga ndeka mathabu makwa na ndarora wega gĩkundi kĩu ona power ĩyo kĩarĩ nakĩo gĩa gũkandamiza Mũgĩkũyũ ndeumaga he Maina Njenga yaumaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa ũtongoria he mũndũ ũrĩa wamatũmaga na akamahe hinya ũcio wa gũka kũhinyĩrĩria Mũgĩkũyũ na andũ acio nĩo magĩtagwo Mũngĩkĩ na nĩo mũndũ gwĩtwo our late president Kibaki okire akĩrũa na kĩama kĩu agĩkĩnina tondũ rĩrĩa mũndũ ũrĩa warĩ harĩa ũtongoria-inĩ na Moi rĩrĩa arĩ ũtongoria-inĩ ũcio rĩ nĩ empowire Mũngĩkĩ mũno na nginya nĩ maugaga wega makauga Mũngĩkĩ yarĩ thirikari-inĩ na ngwĩciria yarĩ it was just a method a strategy ya kũnina power gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩguo kũgĩe na andũ marahahithia a Gĩkũyũ na matũmagĩra njamba nini magatũmĩra anake nĩguo moke magithie thayũ na nĩkĩo ũroria thaa ici rĩ atumia no mende gũthikĩrĩria mũndũ ũyũ kũringana na past yake we thaa ici augaga wega we ona augaga nĩ mũhunjia augaga nĩ bishop thikũ ici gũtirĩ mũndũ utacenjagia tondũ onawe ũngĩgĩtiga kũnyua njohi na tũwe nĩ ũrakĩnyuaga no honoke rĩ tũtingĩenji gũgwĩta mũrevi nĩ tũkuona nginya maũndũ maku nĩ macenjia mĩkirĩre yaku nĩ yacenjia maũndũ maku nĩ macenjia na nĩma nĩ tũkĩonete ũndũ ũcio ũkĩhappen he mũndũ gwĩtwo Maina Njenga nĩ ndĩmuonete appearances nyingĩ mũno media-inĩ ona tiga no hau harakĩrĩ na ka difference karĩa karakĩrĩ ho ndionete gĩkundi kĩu kĩa Mũngĩkĩ gĩtuĩka gĩa gũcoka ona kĩngĩtuĩka gĩa gũcoka no gĩtuĩke a very illegal group tondũ ona hĩndĩ ĩyo ya Moi tikuga gĩtiarĩ illegal no kĩarĩ na a lot of power niĩ nĩ nyonete nginya no nyende wĩrore interview ĩho ĩkĩtwo Njorua ya Kothi nĩ Mũthoni wa Kĩrumba wĩrorere interview ĩyo nĩ ũkuona wega mũno akĩerethera maũndũ macio ndĩrakwĩra nginya ũrĩa athiaga kwa Moi nginya nĩ gũtuĩkaga Moi nĩ ahikirie sister yake ndiũka ũngĩthiĩ wĩrorere nĩ ũkuona ũhoro ũcio ndanaigua maũndũ maingĩ mũno we nĩwe waugire personal na akiuga nginya mbeca iria nginya athire kũndũ ndiũĩ nĩ president ũrĩkũ yani through Moi akĩmũtwara kũndũ akĩheo 9 billion Kenyan shillings Gaddafi nĩ Gaddafi wa mũhire 9 billion atuĩte mbeca na tirera ngacigana agĩũka nacio kũ kũmaanisha Moi niwe warĩ the power behind Mũngĩkĩ ona thaa ici Mũngĩkĩ ũngĩcoka hena mũndũ ũngĩkorwo behind that power tondũ nĩ aramenya rĩrĩa Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ endete thayũ mũno no ngĩũria mũthuri ũyũ Mũgĩkũyũ nĩkĩo ũrona thaa ici nginya Gachagua agĩterebia ũguo gũtirĩ Mũgĩkũyũ aumĩra ahinge biacara ciake atĩ athiĩ kũmũrũĩra tondũ nĩ aretĩkania kwĩna igoti na igoti rĩu nĩ rĩgwĩka justice na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩhutia hau ha justice tuone kana nĩma mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agũkorwo akĩhagũrũka na ndagũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ kĩu in fact rĩ hau no ndĩrenda tũingĩre hau nĩho tũraingĩra kaira tũthiĩte mũno rĩ rĩu reke tũrũge mwena ũcio nĩ tũrakĩonire ũndũ wa mbere Rigathĩ nĩ aracokeirio ũhoro wĩgiĩ security ndikĩũĩ nĩkĩ kĩragĩ transpire maũndũ macio mothe tondũ nĩtũrakĩona security nĩ yakĩeheretio na ningĩ nĩ ndĩrakĩenda mũkorwo mũgĩtarĩria a Kenya tondũ thaa ici tũraigua nĩ petition ndiũĩ nĩ ciarutwo kũ ciatwarwo kũ ndiũĩ Rigathĩ nĩ eka appeal hihi no mũtũtarĩrie nginyagia thaa ici tũkinyĩte kũ na nĩkĩ twetereire tarĩria na kijana msafi twĩra harĩa tũkinyĩtie rĩu thaa ici tũkinyĩte ha twĩta Kenya tũngiuga twĩta na twĩna Rigathĩ amenya rĩu thaa ici andũ aingĩ andũ marenda kũigua rĩrĩ Rigathĩ rĩ ndarathiĩ na andũ aingĩ rĩu nĩ twateire focus ona tutiramenya kũrĩa tũkinyĩte tutiramenya kana Kindiki nĩ mana arahĩtithio nĩ gũtwĩra kana Kindiki no ũtwĩre Kindiki arahĩtithio rĩ Gachagua gĩtĩ arakĩehera tondũ tũrakĩigua ta ningĩ maũndũ mambia kũrivasĩka ningĩ nĩ acokerio security ningĩ ũmũthĩ me igoti-inĩ twĩre thaa ici tũkinyĩte kũ rĩngĩ we no ũkorwo ũkĩmenya na ningĩ nĩ tũraigua atĩ macira maya mahota gũthiĩ nginya mĩaka 3 kana 5 hihi nĩ ũhoro wa ma Rigathĩ nĩ akĩimpeachirwo mbunge cierĩ na mũthenya ũrĩa impeachirwo Akenya nĩ makĩonire breaking news
na impeachwo Kenya mageteire riu makione ni akiinuka na ni goka deputy president ungi no ni kuri kindu gitagwo watho na ni monire watho ni uchalenjaga maundu maria mahitukio bunge o hindi kira igoti ritekaga ritiamba ku interfere na process ya parliament tondu ni wiathi wa bunge cieri no matware motion yo yothe kuringana na gatiba motion icio ma debate na with the right procedure makihitukie kana makiiguithie na nikio igoti riaugire ritikurũgamia motion ya impeachment ya Gachagua so igithie na mbere na haria impeachirwo ni Senate riu naguo wira wa magoti wambirie muthenya ucio na nitwonire mawakiri ma mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua magitengera high court na igoti ria kuria Kirinyaga na igoti ria kuria Milimani na mothe makiamba makirugamia one makineana order ya kiria ya kurugamia gutikehitithio DP ungi ona omwe ginya cira ugathikiririo magicoka makiheana order ingi iria ya savaga executive kana gasave Senate ya kuga maumirira macio moneka thiini wa Senate makuga igathwa gicagwo na impeachwo matikatuike executed matikarutithio wira so na odeo ikuga maumirira macio ma agacagwo na impeachwo matikarutithio wira ri uguo ni gukiuga atiriri o uguo Rigathi arari deputy akiambe ikari oro uguo tondu motion ya kumu impeach na yakihitukio ndi gukirutithio wira koguo ndegigirio kurutithio wira na gutuike nake Rigathi ri nake ni agitiga gutuika DP uguo tiga kuga atiriri mwena uyu ungi impeachment ni agikirutithio wira koguo order no yaheano igoti-ini ndikiri na bata so validity ya order ya heano igoti-ini kurugamia impeachment ndigarutithio wira ya Gachagua mwena uyu ungi ya wakaga on the favor ya Gachagua kuga atiriri ofisi ya gikare ofisi-ini nginya cira ugathikiririo uhitukie kana impeachment irutithio wira kana ndikarutithio wira uguo ni kuga atiriri tukirumira order icio cia heanio cieri riu umuthi uyu ri Rigathi wa Gachagua kuringana na watho niwe deputy president wa Republic of Kenya na Kindiki no mundu tu wa wendaga gukiamurwo ehitithio mugaru na watho na uhoro ucio ni warugamirio so Kindiki ti president ti deputy president ona gutire mucara araria ndaikeno turaria nawe mundu awi perori-ini ni Rigathi wa Gachagua ni aramukira mucara na nikio ronire William Ruto ni endaga kwagarara watho akimwehereria aruti a wira makio immediate leave na magicoka Rigathi ciake cia kumurangira ikiherio ni watho agararaga gutire watho ahuthagira gwika uguo ahuthagira githuri naguo watho ndukoragwo utamburite githuri Kindiki we no araria mucara wa kiria wa minister Kindiki riu angikorwo akiria mucara wa minister angikorwo riu akiria mucara ucio hatari watho uguo okorwo ni mararumira watho mwena wa executive na kamiti iria ikiandikaga aruti a wira thirikari kuria State House Kindiki thaici ndari mucara-ini kuringana na status kuo tondu niguo amurwo ati no atuike niguo nominate ni president ritwa reke thie bunge abatie gukorwo aresignite gukorwo minister wa interior na ni aresignire haria tutamenyaga atiriri angikorwo ni aresignire akiresignire utuko ucio impeachment yekirwo tondu wega tutariria akenya atiri he mahitia maingi muno mekikite thiini wa process ino one impeachment ya Gachagua yahitukirio utuko thaa thita na Kindiki ndangiamurirwo kuringana na watho of course ndangiakiamurirwo kumuriplace atambite Rigathi atambite ku impeachwo tondu Rigathi ata impeachwo ni Senate ogitegeke ni vacant gitigeke ti vacant ata impeachwo ni Senate ri gitigeke ti vacant koguo president ndangiathire na mbere kwamba kunominate mundu gwitwo Kindiki ati meteire uria maumira meguthie no nginya angiambire gwetera maumira mambe mekete maume koguo maumira maya namo maumire thaa ita cio tuku kumira thaa ita cio tuku speaker wa Senate akigazeti Rigathi ni arutwo president anominate mundu ungi anominate Kindiki o tuku basi uguo thaa icio anominate Kindiki utuko no tukiugia atiriri nake Kindiki akirizainire ndaika uriku ndaikoro iyo no watho naguo raiga atiriri akinominate akorwo arizainite mieri 6 mbere koguo by the fact that ritore kenene ahenio that night the same night Rigathi wa Gachagua aimpeachirwo maundu macio mothe mekirwo kimahitia na okorwo tondu no nginya ikone akirizainire utuko ucio thaici ndakire mucara-ini na hau ha kurizainire tondu hatiagirwo gukorwo he gazetted tondu kiu ni giti kinene muno hagirwo gukorwo he gazetted the same way uria akimpichirwo igituka gazetted ngina hau hatiagirwo ni habatia na giti giake nakio at the same time giake interior president akideclare vacant of which it was not done
Uguo ni tuguka mwena wa Kindiki wina mahitia maingi muno ta ona gukira nginya njohi ya mutu by all means ona takorwo Rigathi ona takorwo muthi no resign muthi Rigathi resign we mwenyewe Kindiki mahitia maria mamurigicire ni maingi muno ndangihota kwamba gwika atia kwihitithio no toima mwena ucio utanauma hau Rigathi ena chance ya ku resign tha ici Rigathi tha ici ena chance ya ku resign tondu kuringana na watho niwe wigite-ini tondu maimirira ma senate ri magwire matigakirutithio wira magikara oro uguo koguo to matirutithio wira koguo mundu awi mucara-ini ndake no ni Rigathi wa Gachagua na to no araria mucara niguo ni kuga atiriri nowe DP na DP ni kuga atiriri no akirisign umuthi angirisign macira maria mothe me igoti-ini ni mateanirio na gitio ri gituike ru vacant na president he mundu ngi uria othe akienda so agenda ku resign wa resign botige Gachagua thau impeachirwo ni bunge na impeachwo ni senate thaisi hano ndungirivacu atia korwo no impeachment yo no ne arugamirio thaisi Gachagua no deputy president wa Republic of Kenya kuringana na watho tondu impeachwo ni parliament na senate magithi makemo impeach igoti na ryo ryokeire hau kuingirira igoti ri ingirira ri rikiuga riu ri gutire hindi mungiamba ku execute maimirira manyu tutambite guthikiriria cira tumenye kana mwamuingata na kihoto kana mwamuingata hatari kihoto koguo na hau niho order yokeire riu matingiugire Gachagua ainuke igoti ri ciraga kana inuka na kihoto kana hatari kihoto gutithiaga uguo ni ambe ikare ofici-ini twambe tucire twita igoti tona mwamuingata na kihoto riu hindi ni akeka atia ni akeherio gwikirwo mundu ungi na tuona mwamutwira hatari kihoto agathio na mbere na guikara ofici-ini ndagatinda akinuka riu maimira macio mothe mateanirio bunge cieri cirwo atiriri mungikenda kumuruta hindi ingi riu murumeire watho mwina mieri 6 kuma umuthi mieri 3 yathira riu murehe motion ingi no mutingirehe ingi immediately koguo riu tha ici Rigathi wa Gachagua nowe deputy president ti tondu wa impeachment ni tondu wa igoti tondu igoti na ryo ni rikoragwo ri prefect wa National Assembly executive na senate inene case ri igoti ni ryo inene muno ukira honge ciothe cia thirikari thiini wa bururi wa Kenya tondu igoti ni ryo rikoragwo rihetwo mahinya mothe ni mu Kenya undu uria we ungienda gwika uhete igoti wigiririki ucio rituithanagia ciana kihoto handu-ini haku na nikio president erungurwa igoti parliament ciere rungurwa igoti na ona nginya majaji nao nao ni mohetwo makoragwo o igoti ru matongoragia mari rungu wario tondu watho niguo koragwo iguru naguo watho niguo ura represent mu Kenya watho wa bururi tondu ni nyumo moyo watho ucio mukiucuria haria ta federa umugavanage inyuothe mwirungu wa watho uguo gutiri honge one muthini wa bururi ingihota gukeuka watho nikio order no nginya ingiarumirirwo na riu order yarumirirwo Kindiki ni arugamio kwihitithio Rigathi wa Gachagua nake ni ero ndukainuke ikara ofici-ini twambe tuthikeria cira ugitwarwo kundu gwitagwo high court cira watwarirwo high court ri haria riu kiratuma tuone cira ni guthii miaka mingi ri mathire application iria debate igoti-ini Gachagua ainuke kana ikare ni application igikorwo question kindu gitagwo process thitango iria Gachagua na niwe ga Kenya ndimere thitango iria a Kenya abunge mathitangire Gachagua 11 icio gutire handu igathikire igoti-ini icio ti cia igoti-ini icio ciatwarirwo bunge magicidiscuss kuringana na meciria mao na woni wao magikimutwira na thitango icio no riu twathie bunge na no twathie igoti-ini icio citigatwarwo igoti-ini gutwaritwo tiriri ni Gachagua muru kuringana na bunge kana mwega kuringana na bunge ni mwahuthirire mitaratara iria ibatie kuhuthirwo niguo mumuingate either guilty kuringana mahitia macio mwamwandikire either guilty kana tari guilty ri ni mwahuthirire mitaratara iria watho iugaga mundu muru mukenda kumuingata ageragerio gacira gaka riu iyo niyo petition iria igukorwo ikidebatwo ni mawakiri ma Rigathi wa Gachagua na mawakiri ma mwena wa assembly kuria magoti-ini thiini wa high court no ona debate application iyo ndirabia ku debate ni mawakiri ni tondu waki mawakiri ma Rigathi wa Gachagua hena application ingi mekite iria cirivovaga within the house kiruto housekeeping niguo riu magoti makorwo mabanga mutaratara wa uria cira riu gwika atia ukone kwajaga uthikiririo application icio cia housekeeping ciikitwo ri imwe ni ya gu question atiriri judge bench ino ya majaji matatu ya constituentirwo ni mundu ugwitwo DCJ ri kana munini wa chief justice ri kuringana na watho chief justice munini wa chief justice ena mahinya
maguthondeka bench ya majaji matatu guthikiriria cira iyo ni application ira ikiritwo iria marakigeria mataurirwo kiwatho kana munini wa chief justice no wafatie kana ni CJ mwenyewe wafatie imwe kwa imwe kwamura majaji matatu mathikiririe cira uriko na cira ucio application iyo ni yacirirwo high court na yacirirwo high court ri muthenya uria majaji maigire ati mundu gwitwo chief justice munini wake ena hinya kiwatho no athondeke bench ri tondu cio majaji ni makitukirie ri kurekirwo ka application kangi ni Ndegwa Njiro gagutetia majaji ma matatu metikire kwiyeheria agathikiririo ni maregire kwiyeheria marega kwiyeheria ri application icio cieri ciratwarirwo court of appeal riu thaici turaria na inyuĩ ri mawakiri ma Rigathi wa Gachagua methini wa court of appeal makienda nayo court of appeal tuithanie cira atiriri kana DCJ ari na hinya kiwatho wa kwamura majaji matatu kuria high court mathikiririe cira handu-ini ha chief justice riu meteire court of appeal nayo tuithanie cira kana ni mama na DCJ ni ekire kihoto kana ndekire kihoto ugo riu thaici cira wa Rigathi wa Gachagua thaici ona nduracirwo cira uracirwo thaici ni wa munini wa chief justice niguo uracirwo kana bench ira yathondekirwo kana ndurabia guthikiririo riu high court of appeal umuthiri cira niguo kwambagia guthikiririo umuthi wa chief wa munini wa chief justice wathikiririo court of appeal ri tutiramenya niko ugikara thiko cigana matatuithanitie kana DCJ ni ari na hinya kiwatho uthondeka bench kana ndari naguo kan court of appeal uria gutua yatua ndari naguo koguo majaji maria uronia high court maria tatu mambe mathario riu mambe mathario CJ aheo kahinda gake aikare thi ethe majaji riu mangi matatu maria riu ageka atia magathie guthikiriria riu cira kuria riu high court riu ringi twambiriria ningi tume riu court of appeal tucoke riu kuria twambiriria ningi riu fresh haya court of appeal ingiuga mundu uyu ugwitwo DCJ ari na hinya kiwatho uthondeka bench mwakiri riu mekuma hau riu ningi tuthie Supreme Court Supreme Court tutware application iriku application ici iria nacio kuringana na mahinda uria mahana twerekeire mambura ma thiguku thiguku ni gukorwo yaingira na majaji kuringana na watho matirutaga matithikagiriria cira kwi thiguku to no nginya bururi wothe uthie thini wa holiday mood koguo twathi Supreme Court riu cira wa DCJ tu Gachagua wa DCJ ukambia guthikirio Supreme Court ringi kindu January kana February riu ungikarikira kuu gutuike ni mari na DCJ ni ari na hinya kiwatho guthondeka bench riu tukaima high court riu tukaima Supreme Court riu tucoke high court ringi riu twambirie riu cira ya application na to nginya cira application ikambia immediately tondu majaji maria ningi magathondekwo ni DCJ ni chief justice mwenyewe ri mawakiri mangi kagea na kaundu marecukira ni magekira application yengi imegie no macokere process iyo ri koguo no macokere process iyo ringi kungituika CJ finally he mahitia geka thini wa kwamura kwamura ma bench angigaka mistake no kwamura bench ri process ino tuguthie mieri ino tatu ina no tumithie ringi tutetwambia guthikiria hearing ya Rigathi wa Gachagua koguo no tuge ma lawyers a Rigathi wa Gachagua mena hinya wa kudirika undu gakoria mako mena hinya wa kudirika undu gakoria wothe mekwenda tondu watho ni urametikiri hatiri handu maimite watho-ini rĩothe Kindiki gukorwo ari jobless riu ihinda rĩrĩ rĩothe riu Kindiki gukorwo eta kuria mucara egukorwo atekuruta wĩra ofici-inĩ ya thirikari aikarĩte muciĩ tondu nĩetĩkĩrire akiamũrwo anominatwo aikarĩte o muciĩ etereire rĩrĩa cira ũkarĩka cira wa Rigathi ũngĩkarĩka naguo rĩu wake wambĩkwo tondu nake ena mahĩtia maingĩ mũno so cira wa Rigathi harĩa ũkarĩka wake no ũkambĩkwo bado nake athikĩrĩrio kuma high court tuthie nginya Supreme Court wa mbere niguo nominatwo utuku aresignite mieri 6 mbere iyo ni application yegekirwo haya niguo anominatwo utuku ari party member wa kiama kiriku tondu ndungituika deputy president office ya guthurwo tondu ni office ya guthurwo utari muteti wa kiama fulani no nginya ukorwo wi member wa an existing political party no fatie gukorwo wi member wa kiama mieri 3 mbere wa muritwo uguo ni magatwira atiriri niguo mumo muri utuku ari wa kiama kiriku mieri 3 thutha iyo ni application yengi igekirwo tondu watho uraiga atiriri haya application iyo ni application ya keri igekirwo Kindiki ningi
niguo nominate gutuika waziri no nginya urizeni kuma kiama kia uteti ritwa riaku ritanathie bunge ritwaritwo ni president ri ubocago ukorwo wi partless. You resign from all the political parties. Umuthi turaria nawe ri thini wa cabinet ya William Ruto ri gutire mundu no mokoragwo kiama-ini o giothe tigo president mwenyewe mena deputy wake. Nginya Mudavadi kiama giake kiria atongoragia ri aresignire gutuika party leader na akirisign gutuika nginya member. As we speak Mudavadi ti member wa kiama kia ANC. Ni aresignire tondu guo niguo watho. Uguo ri gutire hindi Kindiki angiamurirwo tuko tondu ona ndakiri mumemba wa kiama o giothe tondu aresignire kiama kuma kiama-ini kia UDA miaka iri mithiru. Koguo aya undu wa keri ni magatwira atiriri application ingi ya kana ire gakorwo ikigirwo Kindiki no wa verifyire ukinyaniru wake wa kuramata giti kia deputy president na gutire na committee ya ABC. Iyo ni application ingi agatwarirwo tini acokie aigwe mathatathi make atwarire committee iriku verify yone ni akinyaniire ikiro cia gutuika deputy president wa bũrũri wa Kenya na ikimugazeti niguo ritwarekerethie bunge ni committee iriku yarutire wira ucio na gutire na commissioners IBC tondu mundu abatie gwika uguo is only the IBC commissioners and muno the chairman himself wa committee ya IBC na gutire na twagite ukona IBC niki by the way twagite ukona IBC tondu ira yari hori amwe ni meheririe makirizaini na aria angi makiritaya ta mundu gwitwo Chebukati ni tamu yake yathirire na ma commissioners mangi ta meri tamu yo cio igithira o makiritaya na aria angi matigirwo nae nao makirizaini riu rikio gutena commissioners na ndoketero twagiriirwo guikara ihinda rigana ka IBC kagirwo guthondekwo ri kana kana bũrũri nĩ wagĩrĩirwo gũikare itarĩ na bũrũri nĩ wagĩrĩirwo gũikara ũtarĩ na commission ya IBC ke tucogerio ni bwana Kiaria riu ri ona itanamba gucokia kiu kia IBC ri no jambe njikire hinya he horo uria muheshimiwa akorwo akiaria haha ino three bench judges aya mekirirwo hau ri he kaundu kamwe gakoretwo gakiumiria na gakarorwo muno ona tondu Kindiki auga ni professor of law ni ndirona he handu wehingicire tondu warora wega nginya judges aya atatu makorirwo magithurwo ni DCJ ri undu ucio nduri constitution ni koguo it is illegal ona ko ne maraugire ni lawful manajiri kuga ati hena kaundu ka amendment kanini kagiririo gekwo ati niguo undu ucio korwo gitikirwo no ngirora nginya hindi yo marauga goguo Martha Koome uria ni CJ ona ndarari bururi-ini arari nja wa bururi kumaanisha guku ni kuga ni kwirwo kweragwo ona yake yumirire na agiuga nie ndiri guku riu nona riu kindu kiria kihori ndenda kuga it's just political tondu nginya jaji acio tatu wothe ri kuratuika kwa social mulima kuratuika ni murata wa Kindiki na njira nene muno. It's a very close ally of Kindiki no hiki ni andu makoretwo mari arata ihinda inene muno na bench ino yacaguranirwo tuko aya ucio ungi jaji ucio ngiri nake mutumia wake kwina gazette notice iraumirire mutumia wake ni ahetwo wira ni Soipan Tuya riria ri minister wa environment kumaanisha undu wothe no political undu wothe ni undu urabangitwo ni magafu mekiritwo hau ni magafu ni undu urabangitwo kunina Gachagua no riu ri gwiciria ni undu wa oguo muthuri wakorwo akiuga tukoragwo ithuothe twethe wa watho na gutiri mundu iguru wa watho gwiciria meciria tiga gukorwo ke kaundu kana ihenya tu muno ga kweheria Gachagua ni mabangite kumo National Assembly Senate ginya igoti-ini ati maguka mamweheretie no marakora mundu ni kirima na hivyo usiguze mlima usicheze na ukisikia mtu akikwambia usiguze mlima kiu ni kirima kinene muno magukorwo makigerera na ihinda iritu muno na Ruto ni agukorwo akitwara ni etwarite irima iriku muno na nikio urona andu aingi makimwira he's just a one term president eri roginya ni Gachagua kimwira wewe uko na shida moja usikizagi ground wewe ikaga maundu fua ihenya yes he's a very ambitious man no ni mundu ikaga maundu na ihenya na power nyingi na githuri kinene no githuri kiwa goka one tikio kingitongoria bururi uyu wakitwo iguru wa kindu gigwitwo watho na watho no muhaka utumirwo na njira iria njagiriru taru tha ici ni undu wa gukorwo politically marauga Gachagua ti deputy president no kuringana na sheria ya Kenya he is the deputy president no guo marekire Cleophas Malala
maramuheria gite gya CJ gya SG wa UDA no igoti ni rirauga kuringana na maroro uhoro ucio makona it's political na makona hatirari na right cia yani hatirari na justice na makiuga mundu gwitwo Cleophas Malala ni aco no SG wa kiama kia UDA no ndangĩthi nginya office tondu kuihurite magunzi maka mundu gaka gakuma Mombatha agwitwo Hassan Omar gatingi mwitikiria kuu na ni ukuririkana hindi ria eragwo no gutwika the new secretary general ni kumirire nginya haro kuu ni maruire muno hau UDA offices no tondu riu Cleophas Malala ona ndendaga haro akieherera ki ona ndathia office yo the same thing ni wera happen na Gachagua nindakwirire ha Gachagua tu muthenya ucio atwikire impeached nginya nguo ciake ciothe ciekirito magatoni na igatwarwo mathira yani kwena uthu munene muno kwari na haraka nene muno ya kumweheria giti-ini kiu nwanyita na andu aki othe makarugamio wira na ti kurugamio it is not a compulsory leave it is to be fired ndukahenio ni mundu ati ni compulsory leave ni gufutwo mafutirwo wira makiingatithio othe no riu ni undu ni marenda gukionania we are in a democratic country na kwina democracy nikio rona riu thaici Ruto ni araikara akaji gucokia security ya Gachagua tondu ni aretigira inegene ria andu na ni aramenya ati ugwekite it's unlawful kweheria security ya mundu uyu na ni waigure Gachagua kiuga wega even he had been poisoned ni ageretie kuragwo koguo undu ungihanika umuthi tuigue our deputy president is no more kana ni atwika wa kugĩa na undu ni tondu ndarari na security ria entitled to kiuria kiu no turie president na riu ni undu wa ku avoid maundu ta macio nikio aronire ambe amucokerie security ria na riria ararorire arona siro uyu ndari uhota ararora nginya andu aya arehire these three judges matire muteithia aramenya riu ni kwihire nginya arageria go file petition ati undu utengerio twarwo Supreme Court niguo ukorwo gituithanio no riu kurakoroma muno tondu agitwikira ukorwo ni wagithito no muhaka we umerie igoti-ini uke ugikwo cross examination na nikio nginya uronire kiria lawyers ni marekirie makieherie tondu riu ri ni maramenyire president ndagioka ndagioka igoti-ini riu ri ukarona maundu macio mothe ukona just political no riu arora bururi uyu wakitwo thi wa watho gwiciria andu aya mathie matwika ati ni mariganagirwo kwina watho na nikio waigwo muthuri uyu ni erethera wega muno na kuhe every step akwira u niguo guguthie na ungiigwa andu ta understand Omari makiuga u ni ciro kwa 3 years is very true tondu ugwe a very long time mundu ta Kindiki agitwika sworn in today iyo gikorwo tari kuya gatiba ugathugumire igikorwo it is disrespecting the role of this country na ginya that three judge bench eho thaici it's very unlawful na igiugo muthi it's very bad ati turehoka judicial ituhe justice oni ukiwe ginya maita maingi handu mohagwo ni mahitia matekite tondu ringi investigation ndine kwega kana he mundu urarire mbeca taringi he mbeca ciracenjanirie moko ringi ni gukoragwo kwina maundu ta macio na Kenyans ni magirire makorwo me aware ati ti ati andu ari othe makoretwo me judicial ega ni gukoragwo na ngioru na makoragwo ona ni wonire judge wiho wafutirwo wira yundu wa corruption allegations ona aya ndugeterere matigeciria ati Ruto na ambere no gukorwo kuo miaka 20 it will not happen tondu ni gukora bururi uyu ni bururi wa watho na Gen Z no akiona ni reumiria riu no ni nginya Ruto akiuga wega okono athikire speech yake on Sunday akiaje kuga ni gutuongera taxes na ndethikiriria speech ona ndaiguire ndaenda gutheka tondu akompeaga Kenya na Japan akauga Japan iheanaga 34% ya their revenue to the government through taxes no ithuĩ Kenyans tuheanaga 15% kumaanisha the coming finance bill it will be a bombshell tondu finance bill we ngi already ni ajiri gutwira ati ina taxes no nducio niguo Kenyans mararegana naguo this is a third world country it needs baby step to keep growing na ndungithio we part ya bururi uyu wenderie mundu ati tondu wenda kuoya mathire ina finance bill ya rugamio tha zero ne kuga mwaka uyu gutiri fanya gutito turahutira marahutira iri ari hituku na turio hau ri docket ino ya ya CS ri ino Kindiki arakire ri iguikara uguo kana guguthia atia tondu nawe gikireirwo uguo na it's a very very serious docket riu ri gwiciria whatever happens
gwiciria no we uri ndoketini iyo espa now tondu ndari agika kindu gitagwo handover ndari arameneana ona kone atukire wa kwehera hau tondu ni aki appoint gugituika ni nominate gugituika deputy president but he has not handed over the office gwiciria no we uri office ini iyo no ni ndaiguite muhugo kiuga ati office iyo renda kuheo mundu gwitwo Junet Mohamed niguo Raila arakoretwo Raila ni ingirite thirikari-ini ino na njira nene muno na ni Raila reke njuge one of the thing Ruto doi Raila is a maker of opposition na already ni ajiti ku make that opposition for Ruto will be an opposition leader 2027 tondu already opposition ni raingira hau ni areheria mundu uria wa muteithio gwitwo Wetangula arenda kweherio giti-ini gia speaker otore ndamwirire last time riria twari na inywe nobody right now trust Ruto even that parliament arihite tondu marauga mundu ni guturi hara turihire niguo tumwikire maundu baria arenda matiramu trust na trust yao irathi yurite na ndirakwira mwana siasa ni uria thaici urona kimanisho ngwa thaici na andu acio angi othe acio akawa njiko makihura Rigathi wa Gachagua no tutanakinya 2027 ukambona na ha thutha makiuga baba ni sorry because they want to be in government na ni maramenya wega gacira karia mageretio ni Ruto tigacira kiega tondu mundu gwitwo Raila Odinga gutire hindi akamahe victory Raila Odinga is a maker of opposition na ngirikireria riu ni ukunjuritie uhoro wa IBC ni urona ni kukoretwo na mahitia manene muno ma IBC tondu umenye tha ici constituencies stari na representative tondu IBC ndiri ratuika reconstituted na tha ici tugire gukorwo twina IBC tondu no muhaka tukorwo twina chairman wa IBC niguo ithurano cihote gukorwo igikwo na hatari na chairman ucio gutire ithurano ingihota gwikwo na commissioners aria magirire gukorwo magitongoria kihonge kiu it's an independent na yagirire gukorwo tha ici formed no formagwo through the executive and legislative no the delay area iho ni kiho we ni rona andu ane marahota guform a 3 bench judges illegally ona ABC no njira ya gwetha tuiguithanie na nikio rona Raila agucirio akiingirio thirikari-ini ona niguo mahote gu constitute IBC area kuma favor au enyewe kugo it's just a corruption thing going on na nimetigagira kwa sama MP ni maretigira muno ni uraigwa makiro uhoro wa recalling some MPs da riu ni uronire ginya ria twari nawe hakimona gia kuria gatundu gikiuga ni marenda ku recall gatundu North MP ugwitwo kururia ni marenda ku recall ukaigwa ngine marenda ku recall fulani na ni undu wa gwitigira maundu macio mothe ri they must delay the constitution of the IBC no digwiciria next year ni agirire guthira IBC itari in place tondu riu gugikorwo kwina andu ginya tha ici matire MCA ri na ni magire gukorwo mena representative I think even they should have some petition taking them to court magithitanga thirikari eno ni gukorwo etekete undu ucio kwa na ihenya na ona mukenya ungihota gukuraise kana ungihota ku sponsor such kind of petition no ikorwo ijega muno niguo ikorwo igithikiririo na kure igoti-ini koguo ni kire ingiuga ni ati kindu kimwe gia bata muno mukenya agiriire amenye tha ici ni ati thirikari iria twinayo we are in a very wrong place na ni andu maratutwara irima tutakumenya na ni andu very mena ihenya tondu mundu okone arauga ni mutongoria mwega ri arakiriha mundu uria watwarire bunge ku represent niki niguo ahitukie mawatho ma kuhinyiriria mukenya aratumira mbeca icio niki adani yo tha ici turaria nawe tha ici ungithii internet-ini search uraigwa adani na umite India kwina motion irathi na mbere parliament ya India tha ici ikihura adani ni uria ikoretwo it's a scammer yani tha ici irahurwo ikorwo ndigakorwo kiruta wira kuria India ni uria yonetia India thina munene ati niyo turerwo guku ati nirio ihua riria riega ria guturuta thina-ini Kenya tumenegere airport oko ni marauga ni andu ega uguo ni andu mangiaka airport ri taru no tuhe mundu gwitwo Uhuru mahua make Uhuru ni ethire kambuni igukegia kabara iria iharia expressway yakirwo na nima ni tukiriha toru kugira bara iyo yaheirwo igia kabara njeru
Na iri era-ini ona ndamaheire thi kwanja. Ona ndamaheire thi na iri era-ini. Kaitha ici uragera ni kwenda gwaku. Tondu kwinengire ubatie kugera utekuriha. Yeni. Kaitha ici ni gitumi kiriku kinene gitagituma andani no ko they are that powerful. Na ni mena mbeca icio marauga maraneaga Kentako ikorwe that 96 billion yaga maneo virgin land make matangithi icio matwakire airport yo marauga kana makineo a virgin land make toria fara expressway yakirwo twitikanie na ndani aya na nikio rona one of the thing igukorwo i hard muno ya Ruto na ni ndirakwira ni reciria Ruto he thinks he is very smart ni madari ahotwo gitio na kimwe no ndiragia kwira gia 2027 yakahotwo he must think he is a master of politics but sometimes ni gukaga maundu ona magaku overcome maundu maria akoretwo agika maigi mamo ni maria areka against the people completely ndironire gatheti ya gayari asa ndiukano amionire ria ugire roller coaster nekionania he 794 days uria koretwo agika maundu maria makoretwo makiumiria mothe na warora thirikari yo maundu maria mothe makoretwo makimukora atana kinya miaka 5 he will have passed a lot of hard time ona ungemu compare na mundu gwitwo Uhuru by the way was a very wise president Uhuru ana rire ondire mundu tutingiruta wira nake amukiririo kuma the first term akimukirira uguo na noguo Ruto angirekire haria Uhuru ajirie gutengana biu na mundu gwitwo Ruto ni the second term arikia uteithio niwe kuona gite giake gia president hau niho ajiri kwira andu u mundu ni njikarite nake na ti mundu mwega no ithu tutingionire uguo tondu ginya MP aria mekuo bunge tha ici mari na interest ciao cia kuingira uthamaki-ini koguo ni maroraga perception ni kuri gitu gitagwo public perception na public perception hidio yari na mundu etagwo William Ruto na nikio ginya ukuragia kiurio kauga mundu ndari kingpin wa Mount Kenya ni uria agithiete akendwo ni andu amnya Uhuru ni uria ekire ri Uhuru ni arekereirie Ruto oke guku Mount Kenya wike na ngucio hau niho marakionagera iguru na Gachagua to Gachagua ndarakenda ringi Ruto agiukagete Mount Kenya wike ona ngwire ri nona Ruto riria amenyire ni okire guku Mount Kenya yika na president ndamuragia no Ruto we mwenyewe ri ni aragiritie Gachagua ugakinya kuria kwa Rift Valley kuria Ruto ndarathiaga mundu gwitwo Gachagua ndarathiaga aigua kana ni he handu enda guthie nako ndege ikamba ikahingwo ni mundu gwitwo Faruk na ni ena interview arauga wega muno akiera station cia nako mundu wa guku kwanyu ndetwo handu kanitha anakoragwo erite ma MP matigathie ku ginya governor mwenyewe riu Gachagua ni arigithie iko uguo na niwe deputy president riu uri Gachagua nikio ratura guku Mount Kenya tondu guku ni kwao ndari urio githi kwao na ni ara broketwo area ciothe kuria githie kwariria andu ana kuu akahurwo ni mundu gwetwo William Ruto na William Ruto ni oire advantage nene muno ya Mugikuyu no reke ngwire everything you do ni hari casualties flani eguka no esiria ati kweheria Gachagua ati nio ikumuteithia muno a fulfill maundu make na ki no at the end of the day 2027 ifoko giake ki haria kura-ini thaici no ahure Mukenya ifoko iria ciothe akuhota ona tariki finance bill ino ingi marathondeka no yukene hituke tondu ringi ona Gen Z ni maronire mundu uyu uri turaumirie street ini turacina ginya parliament na gutiri undu arekire arekire undu aramuragire nwanyita manina nwanyita ani mora andu ingi muno ma disappear na ningi ni undu wa gwitigira abduction icio na ikuo icio ri ayuthi icio thaici kiria mehariirie muno Ruto agereire kumenya thaici ni ati ayuthi icio kiria mehariirie 2027 nie ndirakwira ni ona ni ngwira Mugikuyu mwenzangu haha na mundu uraigwa ruthiomi ruru mundu wina mutwe mwega ndakanagerie guthura mundu ucio no ukiri na mutwe muru ri no wega ugakimuthu tutingikugiria Katoigwe we urenda tukamuthura tukirikagiriria tondu mathani mathire ndagika cigana ona ta 3 kana 4 uguo turikiriirie ngwiciria mundu ekagwo wega ni gwika wega na no wega akenya magakirora miaka ino twahe William Ruto ri ni kaundu kariku kamwe kegekite kagituma hi mundu akamuthura na ni ndina thina na andu aria maratuhinyeria ati ni twa makaiga ni turahura thirikari no nginya mu support thirikari no na takao no turutire go support thirikari ri ni maturehere maundu ha metha-ini mature thirikari no ikite maundu maya mega aria ihoro wamo
gutire na kaundu yakite manyumba gutire kaundu na kamwe ona kamwe thirikari yakite kangiruga mati twaririe tuga present ku ya Kenyans riu uhoro wa nyumba ucio uragwetanira na wega njira ya Kenya ri you know otongikorwo utura bururi waku wi wikari set up ya bururi wa Kenya no tuikaraga na mitugo itu na unduire witu ri ri ndungithigwo kanyumba ya gorofa 50 ina unit 300 kana 400 githaka-ini na nyumba icio ati ukenderia andu ka unit kamwe ga single ka one bedroom bed sitter kana one bedroom million 3 million 4 mundu aingira hau ari deposit ya 500 soke ari 20 o mwaka miaka 15 who can do that? Nobody can do that. Namba igiri tutire nyumba ile ici ciene tukomborete guku tauni tondu ati ndungihota gwaka yakwa andu ino hoti sometimes tuikara nyumba cia komborete tondu wa convenience rigi haria uraikara ri ni hakuhi na wira uria urutaga haria uraikara ri niho hakuhi na thukuru ciana ciaku haria mathomagira right so korona gwaka-ini ni kesi ri ona rigathi na turi gutie mundu tari kwao na gwitu na migunda ni viri gutie mundu ahetwo githaka ni ithe kana nyina ni horo ama na no na ni gicagi tukiri nyumba gutakire mundu utie mundu tari gwa gukoma kwa gicagi ikoro ati thina witu tu no nyumba handu ha kuitha mutwe no tutikinyete level ati thina wa Kenya i turaraga nja so we are so desperate in a way fata itu tu no to nyumba handu tungihitha mutwe no niguo nyumba yo tumigure ri yakitwo ha the first thing niguo nyumba yo tumigure ri irendio bea cigana haria ri na maundu maria njikara ni iratwarana so nyumba ici urona igiakwo ri na no wega njuge ri William Ruto conference na kanwa gake thiini wa kanitha akiuga ati nyumba ici turaka ri to gwaka nyumba tu no turaciaka niguo tu create employment so kuringana ke purpose ya gwaka nyumba ti cigaikarwo ni andu na ti kendio no ni giakwo hena mwanake wa muthanga hena fundi wi hau no na no riu ri yathira ri meguthie ku uria ataturie ni atiriri for as long as nyumba icio ni irakwo ona cingiakwo ona ingiakwo kwa huko kwa ngoma kana githaka-ini ri for as long as nyumba icio ni irakwo ri he mbeca iria mekaga cashback ugo niguo aterire ya Kenya so oko hena nyumba imwe irakwo ina unit 500 irakwo handu fulani nyumba iyo itiuge rike William Ruto ni kuona bilioni cia kaigire no itegwako bicio citikuoneka ugo niguo atarera ya Kenya and that is why they were so much intentional kumekio ni mekira kindu gitagwo house levy niguo igoti ri rarego ria 1.5% ri ririthiaga direct thini wa project ino ugo Ruto aracokaniria mabilioni ma Kenya akamurenga mundu 1.5% akairenga cigekirwo kiondo kimwe ciakinya kiondo ni kimwe akareire ciothe ekwenda akaruta tunini akamwakira nyumba imwe githaka-ini na gathi akahurwo bisau kana mautaigani that is what is doing no kuratera Kenya na ni ona ngiuka umuthi umanyite mangire niguo ingithie njuge tondu it is self evident kwina nyumba ciakitwo githaka-ini kundu utari andu unjire atiri haya riu nyumba yo githaka-ini ri thirikari kandika kiatika wa kurogera ndo cia thitima no rehaga mai hena andu mareci ati nyumba ici irakirwo chukura iria stari nyingi muci ati nicio igathi guikara kuu koguo ni kwendi radio nyumba unit imwe 1 bedroom na ikuru ikoheanwo ni milioni 3 unit imwe kanyumba ka 1 bedroom no ka bed sitter ni milioni 3 na kena deposit ya 10% niguo ru wale ha deposit yanga dikanite kana 20 wale ha deposit ni balance yo nayo miaka 30 kana miaka 20 kana miaka 15 tondu wale ha 10 kana 50 kana 20 mweri koguo nigetha wambe mekirwo wamba kuri ha 300 no kinyo ha deposit ya 10% depending on the amount ugo na hena nyumba ingi kuri ha deposit ya milioni 1 ya 500 na botige na tondu mbeca ici cirengagwo ni ciake riu nikio ndakwira atiriri mbeca ici ri ni cia gwaka nyumba ici na nyumba ici irakirihio ni kinya kuingira ati ciakwo free na ciakwo free kwina finance bill na gutari ri hatire handu thirikari irabatara finance bill gwaka nyumba ici tondu mbia cia nyumba ici murutite imwe kwa imwe ni tatu ro hara hena masaka ya ruta mbia cia musumari turute tutware tucoke turogura ithanduku urai mahua na ni twacokaniria mbia cia musumari cia ukava budget iyo yothe ndikanwanyita ucoke andu aria maroka mathiko uyu mere utai mbia cia hema cia ite no already budget ni catered for ugo nyumba icio the ri Akenya makite imwe kwa imwe from their pocket directly ugo nyumba icio ona ingihano free hatari kurihio na ciringi thirikari ndihadhara ingithie tondu gutire mbia ciayo ni gutire mbia ciayo ci hau hatire mbia ciayo ci hau ni mbia cia Kenya irarihwo miaka 30 kuringana na nyumba ya woete na ni ambia cigana niyo kuruta maini kana kuri na miaka 30 kana miaka 25 kana miaka 20 no gutire nyumba ungiri hathi na thi wa miaka 15 na kare ungiri na miaka 15 gucianika bed sitter ga studio na studio ke gorofa ya riri
20th floor. Na nyumba icio no ikagia na thina. Ona nikuo ngwendaga kuria administration ire nikuo ngwendaga kuria thirikari ire ĩngĩ ĩgoka. Nona ire goka ri ni hakagia na thina muno. Tondu nona nyumba ici ciakitwo ina public land. Koguo nyumba ici ni cia thirikari. There is no title deed. Na no njire mu Kenya wi hau ndukagerie kugwira mutego ucio wa guthi kugura nyumba andu ati urahe tu certificate ona utaramenya ni twaki. Tondu ni ma yes it can be under risk but whose risk? Tondu thirikari no igwerenda to make money from that. No nisi nyumba they don't own them. These houses are owned by Kenyans. Koguo ri ni ta mundu okia kenyumba kiwanja-ini giaku ona ti uguo yani undu uyu ni very tricky. Kira William Ruto areka ri aragwetia mbia ciaku igoti riaku 1.5%. Agwetia mbeca icio agacioya agacoka agathi akoya kia giaku kia muingi agakwenderia. So arabara a Kenya maita maigana. William Ruto araiya a Kenya maita merĩ na project ino kia kira kiharia tuge BAT hena mundu hau eka ithatu mundu ucio ri ni public uguo ni mundu wa muingi uria uceteirwo na mundu ucio wa muingi ri custodian ya mundu ucio ri ni county government. Uraiga maita merĩ ndio atari maita matatu. Riu mundu ucio ri William Ruto ni awoya haya we no wamune mbeca agwakire nyumba. So ndakana ciake we no wamune 1.5% agwa wamune bia agwakira ndio mugunda waku tono wa muingi na we no wamune no musara waku agwakira nyumba kiaine kiu giaku kia muingi arikio guo ri acokia kwenderie maita matatu Alemani rauna ri tondu wa riri mbeca ona iria iguka cia gwaka nyumba ici ri ticio igukinya gwaka nyumba iria tari ungithi urore budget iria miakite ri it is not what is coming in. Mundu ucio arathi gaka kanyumba kahana koro kanyumba ona warora gatanda gatire igadira wanyita ni kanyumba kanini muno na waigua mbeca iria karendio ri ukona ni kuhinyiriria mu Kenya fiu. Koguo mundu ucio guforete maita matatu kwanjania na mbeca iria murutite they are not well accounted. Tondu abungia nio mahetwo tenda ya riri abungia na mage support finance bill abungia jaguti na kuda gutumecia William Ruto ri nio mahetwo wira mari othokero we uri supplyga thimiti nyumba yo gikarika ri u supply thimiti ya milioni cigana ni guthondeka milioni cia 50 haya ungiakero we gu supply suma nyumba yo gikarika ri u ko supply suma cia bia cigana riu andu ane meyarire na nikio Ruto ahayaga magetika ameta nginya mundu aima gwake nyumba agiciara utuku na muka akaima atengerete hatathi atari nguo akaigura William Ruto araiga aria meguforera no weta state capture. Koguo mwirori tukaga haha uguo niguo tugikorwo tugibundithania maundu maria tutarakiwi tugagikorwo tukimenyithio ni njorua na aria makihugereire maundu-ini maya mothe na tondu chuma moto ndiona mathaa maitu ni mathiete muno ende akenda aheshimiwa o mundu ahuthire ndagika imwe na nuthu akorwo akiuga ciugo ciake cia muico na agitwira kwa heri. No tutarikitie biu haha ABC niho haha ABC ndirauma muheci haha ni ugutucokeria ndukuri twagite gukona ABC ni kana twakimenya ni tondu commission ni makieheririo ni Ruto ringi uratuma ni Ruto ringi kiria yake gukona ABC na kiwatho ringi ni hari watho wa uria gukorwo kiugite ni twagu burudi wa guikara utayo na ABC tondu ABC to ya ithurano tu ni nginya ya mihaka niki gitumi ni ona tari Ruto ringi gitumi gike gukorwo utayo na ABC ni William Ruto ni kwenda gwake tondu ni akihetwo mahinya ni gatiba kuthondeka committee ria ikuvet ona ngwenda nginya kuria no thuraga ABC ni wira president gugikara thi agaki involve the stakeholders regi the Law Society of Kenya dini cia bururi uyu political parties and parliament honge itiganite stakeholders a bururi ri nio makoragwo mahetwo through president aga coordinate makaheana representation maga constitute committee area ekuvet kana area ekwamura ekuruta maritwa yarikia kuruta maritwa kuringana na mutaratara ri maritwa macio magagithie bunge andu acio makakiheo wira riu ni parliament tondu parliament ti oru wira ke wakilisha ithwe muingi kama vet na kama approve on behalf ya muingi so nega process gakorwo keho na president no nginya ahuthire makinya maya to make sure ni arrive into the right decision na a constitute committee ya IBC kuringana na mutaratara agiagara mutaratara uyu mundu wothe ni kana we no thigotine na njike application na uhoro ucio wothe urugamio na wage guthie through
so president no akorwo na interest yake ya kiuteti iria iragiritie akorwo agithondeka committee no na kuringana meciria makwa imwe yayo ri kwina kundu kwingi muno ubatie gukorwo gwikwo by election na by election icio ciikagwo ri nicio citumaga thirikari ikemenya kana ni twanite na raia kuma maingira kana matwanite na raia kuma maingira tondu korwo muthi kwina IBC by election iria cirabatara gukorwo ciikwo muthi uyu hatire kiama hatire gitiona kimwe kiama kia UDA kingiona riu thoni icio na ni iria president Uhuru Kenyatta ni hindi ya IBC by election ya guku Juja ri thirikari ni yateire giti kia Juja haya by election ya Kiambu thirikari ni yagire giti kia Juja kuria Msambweni thirikari na handshake ni mateire giti kia Msambweni maundu macio ni matumire thirikari ni matumire raia yo ni atirina ni Kenya matina confidence na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta riu thoni iyo niyo yatumire nginya Kenya magena na confidence atirina ni Uhuru wa Moi wa Kenyatta mena raia matigacinda giti 2027 2022 angikorwo by election icio cirekirwo mwena wa Ruto wa opposition ni wacidie ciothe riu kaundu kau gwiciania na meciria makwa William Ruto ni kwaretigira kariri kungikwa by election ni UDA gutirigitwo na kimwe ingicinda kaundu kau ni gatuma Kenya ma confirm nima Kenya matienda horo wa thirikari na nikio thirikari ya rusi tote tuothe ugo 2027 ni magekate ni makainuka uno ndo agwetigira ringi thoni icio yakona reke kwambe by time gutige kwa by election cikuma sonorithia by time ikoro ya kwiriria no akariganirwo kaundu kangi na ku ignorance ni yaratumire tha ici tuko twi magoti ni maimbicite mundu ugutwariga thwa Gachagua maraigi no watho na nikio muthu ucira igoti-ini na rigathinde kuinuka ni tondu igino cia William Ruto mahite macio no mwaracokera the more ekudire ko appoint commissioners a IBC the more ekorwo age create loophole nene muno ya yakithia githurano gia 2027 maimire ni magachallenge na njira nene muno ithiini wa magoti muno githurano gia presidential tondu ni ukuririkana 2017 kiria giatumire githurano kia thirika gia Jubilee kia Uhuruto kinarifayo ni mundu gwitwo Chief Justice Maraga na majaji make mawakiri ma NASA matiathire go challenge maimirira matia challenge ga results kana numbers tondu numbers kuringana numbers ile Jubilee ni yacidite NASA igategeti riu mawakiri mathire go challenge kindu gitagwo atiriri process na ni hau igoti riu giria atiriri election is not an event it is a process githurano gitiekagwo muthenya ucio tuikagia kura githurano kiambagia ta mwaka umwe kana miaka iri mbere tondu niguo tukinye muthenya wa guikia ballot ri hena process ingi ndaya muno ikitwo ta miaka iri ya kuhaririria na mungiagarara kana mwike mahitia thiini wa kuhaririria ri watho igiri atiri nikuga ona maimirira matigakome mega na hau niho mundu gwitwo Maraga anarifaire githurano for the first time Uhuru akihana ta akirigwo ta thithiaga atia na kingi kanjwa atia nginya William Ruto ni hariete kwaria uru no ni wara makungeirio ukioneka kwena karupo process ikorwo njuru otogo tha ici ndakura cira wa Gachagua kiria gigatuma Gachagua ariteinwo na acinde igoti-ini ni tondu magachallenge process na thirikari process ira mahuthiria kuingata Gachagua ri ni agararite kiwatho ina mahitia maingi muno koguo matiga succeed koguo ni no njira William Ruto the more arandire ku appoint IBC the more arakirite loophole nyingi muno cia githurano gia 2027 gigakanjwo ona ageria kuiya katurikiria hau mwiroreri ni twaria muno na ngagikwihoya angikorwo werorera nginya hau na ndura subscribe ngwire subscribe ndirenda o heshimua megukorwo makiga mundu closing remarks ciake na ndagika imwe na nimegutuhe nginya namba cia thimu nigetha ungikorwo no wende kumakinyira no wende ringi gutarwo kiuteti no wende ringi ona kumatumira support namba cio nimegukorwo makiheana nigetha tuthii turikiriirie uguo ketwambiririe oro na mheshimiwa very good mwiroreri wa Chimamoto Media Gikuyu Star Nation Media otorea moigwa njamba cia wira cia gweta njitagwo mheshimiwa Isaac kijana msafi ni chairman wa New Gema Young Leaders Movement na tubanganite na tukeyumiria twi mbeu njithi aria mena hinya aria marakunuka tugo tuituge cia rureri ruto tuko tukimutetera tuko tukimwaririria we had hothe bũrũri wa Kenya waruma for as long as we wa rureri ruto rwa Gema we diaspora US na Japan Australia kuria kungi guothe ungikorwo ri umite nyumba ya Gema ukamenyaga ni uri na ituge na andu maragutetera kihoto giaku na andu marakwaliriria niguo nyumba itu heo gitio nyumba itu ndikana huthio na ndikana nyararwo na nikio twiyumiritie tuko tukimutetera wa muico tugaga thayo wi bata tondu gutari thayo gutire bururi we kuri uri ithui nyumba itu andu itu turi andu akio ta biacara ciaku
hura maundu maku mari ohuraga ika maundu maku tuige thayo na makiria muno twendane gutikanagie mundu no mwa nyumba itu ukoya musumari na nyundo ahurire uri ungi mutwe niguo munine kana mugerengero tugikenia ndurire iria ingi gutikanagie no mwe witu ukehitha githaku-ini kia nyumba acirire mundu witu wa nyumba itu kuragwo twendane tunyitane tukorwo twi kindu kimwe niguo nyumba itu igie hinya tondu Ngai ni atwendete na Ngai ari mubango mwega na ithuĩ. Thank you very much. Thank you. Mr. Kiarie. Thank you muno. Kikuyu reke ndimite Kikuyu online media. Ntwage na ndereti njega. Ona nie kiugo kiria ngutigira mwiroreri muthenya wa umuthi. Ni ndimwire kindu kiria gia bata muno makiria ni thayu. Tondu tungiaga thayu ona tutingikara thi handu ta hatwaranirie. Na maundu moteti maita maingi nimo maditaminaga thayu uria uguthie bururi-ini. Na riria kwaga instability cioteti nimuonete mabururi maria makoretwo makirua kiuteti uria makoretwo mahana. Mabururi ta ma Congo na mabururi macio makoretwo mena haro. Koguo ni ingihoya mundu o wothe ona haria twahitirio reke tukaharora na tugeterera process iyo etuike ya gukororwo wega ukonete wa igoti tutigatengere ugikorwo tukibicana kimiario kana undu ungirehe ngui ke tuikare twi kindu kimwe tuikare twi nyumba imwe tondu nie ndita mutongoria wa youth na ndi mundu ukoragwo kirugama na ayuthi aitu ni njugaga ituge cia guku gwitu kana cia gema ni anake aitu na ayuthi aitu na ayuthi acio riria makuhuthio ta riu ni ukuona DP witu ni arutite wira mwega muno wa gukorwo akirora ayuthi acio akimaruta njohi-ini akimaruta maundu-ini moru niguo nyumba itu irugame tondu riria gituge kia nyumba gikuhutio nyumba iyo ndingirugama na ithu tuta matunda mazuri ni tukoragwo tukiariria mbeu njithi niguo tukorwo tukimirehe hamwe niguo ikorwo ikimenya uria ingihota gukorwo igitetera kana ikirugamirira nyumba ino itu handu hothe Kenya ino ya ruma na kiria ingihoya ni tugie na thayu na ndikiri na maundu maingi tigo kumwendera ihinda riega nginya riria tugukorwo tukionana mundu ungienda kunginyira ndina platforms ciakwa kuria online ndita Kenneth Facebook X na nginya kundu kuria gugwitwo TikTok ungienda kunginyira ndi kuu ndita Kenneth ungikienda kuhurira thimu no kihurire through namba eno ya 0795 197146. Asante. Mheshimiwa na waheana namba. Na umereginya platforms yako. Namba yako ni 0706 227 959. Ugenda kuginyana na namba iyo ni ukuhurira na Facebook jitagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi. TikTok no ni jitagwo Youth President kijana msafi. Thank you. TPP. Niĩ ndie na maundu maingi nguongerera tukurikiria hau tondu ni twakiaria muno na ni njui ona mwiroreri hau ni arakigwa ni arenda gukunda tumae no kaira tugithie tukirikitie ni wega ndimuririkanie ringi uhoro wigie nduka ya wendia wa electronics hamwe na indo cia nyumba nduka iyo wikene ta Just Save Home Appliances na ino ni nduka igikoragwo igikwenderia indo ta thufuria iciko mattress na magakwenderia ngina fridges indo cietagwo kuka indo icio ciothe cikoragwo kuria kwao na ungienda gukorwo kigura kindu kiega kindu durable no mahurire thimu namba ni 0720 616 098 na nguririkania ringi ni magikorwo magika delivery all over the country na angĩkorwo wĩ hakuhĩ na Ruiru maybe Nairobi no macerere harĩa mwena wa Utawala gũkũ mwena wa Kiambu no makore harĩa handũ hoĩkaine ta Kĩhunguro opposite Shell petrol station hau gũworĩrĩria Just Save Home Appliances no gũgĩkorwo ũkĩrekerwo hau kana ũhũre namba ĩyo niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ ma kuongerera reke tuone nĩ kahinda kau kangĩ na twakiona andũ aingĩ by the way angĩkorwo wĩ hau na no wende gũgĩkorwo nawe ũkĩitũrwo angĩkorwo wĩ mũteti moni maku na mũno tũgĩkorwo tũgĩkũhost show-inĩ itũ koguo namba ĩyo ĩ hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩandĩka namba itũ no ũgĩkorwo ũgĩtwandĩkĩra ka message hau ũguo na maũndũ nĩ magũgĩkorwo makĩrĩ mega makĩria handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP. Yes, very nice. Na no gucokia ngatho ni uguo atwirorera kuma ria twambiriire nginya thaa twarikia gutiriha na njokerie nginya guku turi ngatho ugwitagwo Homeland Fraternity Garden ni ha Kimbo guku no wikire birthday party graduation agikorwo ni urenda ka garden ko hiki agikorwo ni urenda nginya ciana ciuke ithake guku hena party iyo kwina nyumba njega muno cia gukoma
na nĩ ũkorwo nĩ ũharĩirio kĩndũ gĩa kũrĩa, kĩndũ gĩa kũnyua gĩgũkũ ũguo, tũnyũmba twega tũhoreru, kũndũ kwĩna privacy. Waigua nĩ haha Kimbo, waingĩra Kimbo to ũraingĩra na gũkwa GSC ũkwĩgonya ũguo to ũraingĩra na harĩa thukuru wa NIPS na thutha wa Liz Wanyoike Preparatory, nĩ ũkuona gĩbaũ kĩu kĩa hau kĩandĩkĩtwo Homeland Fraternity, kĩandĩkĩtwo atĩa, Homeland Fraternity Garden, na nĩkuo gũkũ tũrĩ, na ũngĩenda kũndũ private wega, kũndũ gũka rĩngĩ wĩhithe rĩngĩ na mwendwa waku ũguo, nĩkuo gũkũ. Namba yao nĩ ngũkorwo ngĩkwandĩkĩra hau ũguo, nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera tiga kuuga njĩtagwo Karanja wa Gatwara, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Tuonane mũthenya ũngĩ, Ngai enda, na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, Ngai atwende na Ngai amwende.